Inooro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ tũgĩkũrehera tabarĩra ya uge waku kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ota mũtugo tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ makonainie na thirikari cia matũra. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora kana kũmũrĩka maũndũ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ, na makĩria tũgũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA, na nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na tũkorwo tũkĩũrania ĩ hihi SHA nĩ ĩraruta wĩra kũrĩa matũra-inĩ kana ndĩraruta wĩra. Nĩ tũkoretwo tũkĩona president o hamwe na thiriti yake a hakuhĩ magĩtetera mũtambo ũyũ na makiuga ũkĩte kũguna bũrũri na gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, na oho nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ungumania ũrĩa wakoretwo ũkĩona rungu rwa mũtaratara wa hau kabere wa NHIF. No ona gũkĩrĩ ũguo nĩ tuonete atongoria nao amwe makiuma makĩyumĩria na kuga atĩ ĩhĩ mũtaratara ũyũ ũkĩte gũthũkia maũndũ amu andũ matiramũkĩra morigiti motungata ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ nacio thibitarĩ cia andũ kĩene o hamwe na cia miceni ikiuga nĩ kũrĩ na thirĩ mũnene matarĩ mararĩhwo nĩ thirikari wa mũtambo ũcio wa na hau kabere, na koguo gũkinyanĩria motungata ma ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thĩna mũnene. Na maya namo mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ ya uge waku, na nĩ tũrĩ na ageni matiganĩte arĩa mekinyĩtie nĩguo tũkorwo tũgĩingĩra ndereti-inĩ ĩno. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti itũ tũkwamba kũmũrĩka marĩa mareyumĩria matũra-inĩ. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ, mũtumia wa President Rachel Ruto nĩageneire na gũtuga ohwo njera-inĩ ya Murang'a na indo ta mĩkondoro, mĩrĩngĩti, mathabuni o hamwe na indo ingĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra atumia. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Rachel nĩorĩtie kũgĩe na ũigananu gatagatĩ ka atumia na athuri. Reke tũthikĩrĩrie riboti ĩno. Nĩ igongona rĩtabanĩirio njera-inĩ ya atumia ya Murang'a, ohwo gũkũ makĩgĩa na mweke wa gũkena hamwe na mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Rachel Ruto nĩ agathĩrĩirie bata wa gũiganania gatagatĩ ga athuri na atumia, akiuga gũkinyĩria rĩu nĩ athiũrũrũkĩte njera-inĩ 5 gũkũ bũrũri-inĩ gũteithĩrĩria ohwo mũbango-inĩ ũkũrĩkanĩte ta karakana. The State Department for Correctional Services has made it possible for us to learn a skill or two here in this facility that will be valuable to us when we are in prison and later as we reintegrate with our communities. Nĩ igongona rĩkũhumbĩtwo riri nĩ atongoria kĩũteti kaunti-inĩ ĩno. Seneta wa gũthukio Veronica Maina akiũria mogarũrũku njera-inĩ gwĩkwo itemi-inĩ rĩa kũmenyerera ciana iria aciari ao matungataga kĩoho. Wakuwe kwamba wanatunzwa na wasitunzwe kama wafungwa, wapewe nafasi na pale mama anaweza kupewa probation na afanye kazi ya community service, asiwekwe jela tafadhali kwa hatia dogo dogo. Mũmbunge mũtumia Betty Maina nĩ ahete mwĩhoko ohwo aya akĩmoria kwĩĩtĩkĩria arĩ njĩra ĩmwe ya kũhingũra njĩra njerũ ya kuma njera. Na kuambia you are heroes, your sisters who are here, you will make it, don't give up. Na msikasirike. And one way of reforming is beginning by forgiving yourself. Kama haukuwa umejisamehea, leo jisamehe. Ihinda-inĩ rĩu gavana Irũngũ Kang'ata nĩ orĩtie ohwo njera-inĩ ĩno kũhũthĩra mweke ũyũ gũthoma arĩ njĩra ĩmwe ya kũhota kwĩrũgamia mauma njera. Why can't you take that advantage and become a lawyer? Oh, now that you're in prison, why can't you go and learn another course? I know these days prisons is not like before. I know people have become certified public accountants when they're in prisons. When they are out there, they couldn't get that opportunity. Ngĩribotera Inooro TV kuma njera-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thank you Victor Kinuthia nĩ riboti ĩyo. Na itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki na kũnyitĩrĩra arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yanjĩrĩirie mĩbango ya kũhũra njeki thutha-inĩ itiganĩte nĩguo ĩhote gũkinyanĩria matanya macio. Aikari akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria ceki kũrĩ thutha-inĩ itiganĩte mwena wa Oljororok na Ndaragwa, gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiaria Badilisha nĩ augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩharĩrĩirie kũhũra njeki thutha-inĩ ici. Peter Mwangi na riboti ĩno. Eric, say dance down. Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra arĩmi ciringi mĩhuko-inĩ yao, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩhang'o ya kũhũra njeki thothaitĩ itiganĩte. Thothaitĩ 10 nĩcio ciambĩte kũgunĩka na mũbango ũyũ ũrĩa gavana Kĩarie Badilisha augĩte ũgũteithia arĩmi gwĩkĩra mbeca mũhuko kũhĩtũkĩra tabarĩra ya kũnyitĩrĩra arĩmi ya NAVS DP. Gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ haha nĩ ũhoro wa empowerment, tondũ nĩ kuonekanĩte thĩinĩ wa thĩ yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ na mbere atarĩ na ũhoro ũcio wa kũgĩa na a loan. Gũtirĩ kĩndũ kĩega wĩkĩte ta gũteithĩrĩria arĩmi aya anini me harĩa thĩ, na ũgakinya gũkũ na magũrũ maku, na ũgoka na kanyamũ kanini ga kũmongerera na kũmahe mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo gwĩ kwega. Kana tiguo andũ aitũ? Ũhoro ũyũ wa gũ support SACCO nĩ mwega mũno, nĩ tondũ SACCO ciagĩa hinya arĩmi, ta rĩu mũndũ ũrenda kuongerera ng'ombe arĩthiaga SACCO-inĩ o ĩyo akoya karũni akahota kuongerera SACCO. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtuga thothaitĩ cia Kaganjo, Quickers na Pesi na Shekishi iria atongoria na mũingĩ wa matũra ma Kanguo, Ndaragwa na Pesi ũgathĩrĩirie. Mbeca ici gũteithia gũthomithia amemba a thothaitĩ o ũndũ ũmwe na gũciteithia kwarĩra mĩtaratara mĩega ya gũkinyanĩria cioneki cia amemba. Ciria rĩrĩ rĩa gũtũma andũ aya matuĩke empowered, kĩrĩa menakĩo makaiga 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 magakinyĩrĩria handũ atĩ no mahote kũingĩra SACCO, magakomba mbeca na magacikomba na interest ya thĩ. Na nĩkĩo tũroka gwĩkĩra hinya SACCOs citũ nĩgetha gũgĩthiĩ na hau mbere ihote kũmũrũgamĩrĩra, ihote kũmũhe financial empowerment ĩrĩa yothe mũrenda. SACCO nĩ tũkenete, twambĩrĩirie kũraihu mũno, mwatuona hau tũkinyĩte our governor nĩ ikinya tũkinyũkĩtie na tũgakorwo tũteithĩrĩirio nĩ officers aya othe a Ngirigaca. Badilisha augĩte thothaitĩ iria igwĩka wega thirikari nĩ ĩgũciteithĩrĩria gũciarithania ciringi na ĩngĩ, gũkũ akĩhinyĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũigithia thothaitĩ-inĩ amu ona ngombo ciacio irĩ na raithi gũkĩra cia bengi iria ingĩ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ mũno Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Nayo thirikari nĩ yanĩrĩire kũrũgamia kwa mĩhang'o ya gwĩkenia hakuhĩ na damu ya Titanic mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ikuũ cia arutwo erĩ a thukuru wa University ya Jomo Kenyatta arĩa makuirwo nĩ maĩ magĩthambĩra. Demu ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati kuona kwa ihinda rĩa mweri ũmwe andũ ana nĩo makuĩrĩire ho. Thirikari rĩu ĩkĩhoya ĩkĩũria hoteli ĩyo ĩhinge gĩkenerio kĩu. Tumetega activities zote za anasa ambazo zilikuwa zinafanyika hapa within the 100 meter radius, except kwa wale licensed operators ambao wako around this dam. Hao wengine wote ambao wanakuja, wananchi, wanafunzi, watu wako kwa starehe, tumepiga marufuku na tumeweka askari ambao wanatoka kwa county na national government na public health ambao wanaangalia hii area, watakuwa hapa surveillance 24 hours. We have all officers here or from all disciplines to be able to arrest this situation. Kwa sababu hatutaki tena, hata His Excellency the governor told me this morning, hataki kusikia tena any lives lost here when we are here. And that's why we have put the team together, and going forward I know that what has happened in the past will be a history. Tũgĩtigana na icio cia Kiambu tũrore kaunti ya Narok kũrĩa atongoria kuma kaunti ĩyo nĩ mateteire President William Ruto na makoria a Kenya mamũhe kahinda nĩguo ahote gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire a Kenya. Speaker wa bunge ya Narok orĩtie Governor Ole Ntutu hamwe na President Ruto kũhinga matũ mao na mathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Ntutu orĩtie andũ ethĩ gwĩthema na kũhũthĩra ũru nenda cia ũkinyanĩria. Ntutu amekuwa gavana wa Narok miaka 2.5 sasa. Iko maendeleo ya mashule inaendelea na barabara ama hakuna? Kama iko interest ya siasa, situpee huyu mwanaume atumalizie kazi alafu tulete mwingine. Situpee huyu amalize wakati wake alafu mwingi mtafute gavana mwingine. Hiyo mambo ya kutukana viongozi Hiyo haina maana. Ile kitu iko na maana, tunasikia mkizungumza vitu ambayo sisi tunajua ni criticism ambayo ni ya ukweli, tutarekebisha. Sio mbaya ukuja kutuambia hii ni mbaya, nyinyi mrekebishe hii na tutarekebisha. Lakini hiyo mambo ya matusi mpaka unaona watoto sijui wanachora nini, sijui nini, sio mbaya, lakini jua hata sisi tuko tunajua ni wakina nani. Naguo mũingĩ kuma Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ marũgamĩtie mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda mwena wa Bondeni na kũringana MCA wa wodi ĩyo Biri Mwaura, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ kĩa mũingĩ. Augĩte nĩ matabanĩtie mũcemanio mũgũnda-inĩ ũyũ na gũtiarĩ na ũtheri wa ũrĩa mũgũnda ũyũ wendetio. Kũringana na wakiri Nick Karanja nĩ meharĩrĩirie kũhanda cira igoti-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩhang'o o yothe gũtabanio mũgũnda-inĩ ũcio. Tulikuwa vizuri, tuliongea na tukasema from the public opinion, tulibaki tukisema hii ni public land, na kwa serikali wakasema wataenda waangalie hizo documents, wa scrutinize, watuletee majibu. As we speak right now, ile jibu tumepata ni hawa watu kuja kujenga hapa. Sisi tunataka an official meeting yenye tutakuja tu scrutinize hizo documents pamoja, tuambiwe kauli ilikatwa aje na ilifikiwa aje, kama hii ni public ama ni private land, so that at least we can determine the truth, and from here henceforth hakutakuwa na vita na kuvutana, because sisi tunataka tuseme tuna support kanisa, sababu wanasema wanataka kujenga kanisa, lakini as much as we support kanisa, kanisa lazima ijengwe pale ambapo inastahili. To move to Kajiado ELC court, land court, to get an injunction to stop this particular project moving forward. We will not accept this because we have our courts. As we are speaking currently, there is an ongoing case pale juu ya hii shamba. Kuna mchina pia amejaribu kugrab hii shamba pale juu. There is an ongoing case against that particular property. So if this church wants to disturb the people of Ngong, we have no option but to move court so that we can get an injunction and of course ultimately to stop this particular grabbing of this particular land. Na tugitigana na icio cia maria marahanika miena itiganite ya bururi kumania na haha ni tugukorwo tukianjiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tukimurika ciĩgiĩ ũrigiti kuria matũra-inĩ na makiria tugukorwo tukiurania ĩ hihi mũtaratara wa SHA nĩ ũraruta wĩra na kuria matũra-inĩ kana ndũraruta wĩra, na makiria kuona atĩ nĩ gũkoretwo na mateta maingĩ makoretwo makiuma. Na ngũririkania mwĩroreri nĩ mũtaratara wakorirwo ũkĩanjĩrĩria kũrutithio wĩra mweri tarĩki 1 mweri wa 10 mwaka wa 2024, na koguo nĩ kuga gũkinyĩria rĩu nĩ mũtaratara ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere makĩria ma mĩeri 5, no ona thengia wa ũguo nĩ ũkoretwo na mathĩna makoretwo makĩyumĩra. Nao gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩa kũrerĩkana a Kenya milioni 18.9 nĩo merandĩkithĩtie rungu rwa mũtaratara ũyũ, no harĩ na mbeo andũ milioni 3 tu no mararengwo mũcara kana nĩo andĩki nĩo mararengwo mũcara nĩguo kũhota gũkinyanĩria motungata ma mũtaratara ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ na twĩna ageni mekinyĩtie gũkũ studio, ũmwe wao arĩ Kĩhũnyũ Gĩtogo, ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri wa St Jude Hospital na oho nĩ mũndũ ũtaũkĩirwo wega nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, koguo nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria. Na oho ona ũteti nĩ mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ agĩtwĩra ĩ hihi ũteti nĩ ũrakĩingĩrio mũtaratara-inĩ ũyũ kana maũndũ marathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Na oho nĩ tũrĩ na Julius Kameri wa St Mary's, nĩguo anjĩrire etagwo kũrĩa kwa Ũkonyu, nĩ MCA wa Konyu ward kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ agũkorwo agĩtwĩra ĩ hihi we tondũ nĩ nurse kana nĩ mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ me ũgima wa mwĩrĩ, nĩ agũtwĩra kũrĩa matũra-inĩ ĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ mũno andũ marakĩgerera na kana SHA nĩ ĩraruta wĩra kũu matũra-inĩ. Na haha nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwanjĩrĩria nawe Kĩhũnyũ, no ũtwĩre kũrĩa umĩte maũndũ mahuana atĩa? Kate, nĩ ndakũgeithia na thengiũ nĩ kũhe chance njũke studio ũmũthĩ. Nyambe ngeithie andũ a Laikipia kũrĩa nyumĩte, mũno mũno itũra nyendete mũno rĩtagwo Rũbere, nĩho ngũrĩire na ngagĩthomera o hau, magagĩcoka magakĩndũma ngakĩmathe Nairobi, no ihinda nĩ ikinyu tũcoke njoke macinani tũrutithanie wĩra. SHA ĩna mathĩna macinani, na mathĩna macio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na mũno no nyende tũrore SHA yoimĩte kũ na makinya marĩa makinyirwo nĩ marĩkũ, kana nĩ makinyirwo wega na nĩ ha twatereire makinya na nĩ atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka. Thank you. Thank you mũno. Na Julius twĩre ĩ hihi kũrĩa umĩte Konyu maũndũ mahuana atĩa? Thank you mũno Inoro TV na Kate Muthoni. Njĩtagwo Kamĩri wa Ndainĩ kana Kamĩri wa St. Mary, nyumĩte handũ hetagwo Kĩamabara, itũra rĩtagwo Kony Ward, nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa wondi harĩ ithathatũ ciĩ Mathĩra. Oho ningĩ ndĩ mũrigitani, ona ndakĩambĩrĩirie thibitarĩ kuma ndĩ mwanake mũnini. Ndĩrutĩte wĩra nginya as a support staff gũteithĩrĩria mĩaka 8, ngacoka ngathiĩ KMTC gũthoma ũrigitani diploma, ningĩ ngĩciria nyingĩre Masinde Muliro University gwĩka degree, Bachelor of Science in Nursing. Ningĩ nĩ thurĩtwo wodi ĩyo ĩtagwo Konyo, na ngacokeria andũ a Konyo ngatho nĩ kũhe wĩra, na ningĩ ndĩ komĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Koguo nĩ ndaũkĩirwo biũ ũhoro wa SHA. Ngwĩciria nĩ tũgũkinya hau twĩre mũthikĩrĩria SHA as an umbrella ĩyo nĩ authority. Nĩ kũrĩ ingĩ iretwo fund ĩtagwo SHIF, na nĩ kũrĩ ingĩ iretwo primary care, na ningĩ nĩ kũrĩ rũhonge rũngĩ rũretwo emergency and chronic conditions. Koguo nĩ tũgũtarĩria ũguo, coke tũkĩone mathĩna marĩa mekuo tondũ ti kwega. Asante. Thengio mũno. Na Mr. Gĩtogo, hau nĩho tũkwanjĩrĩria. Nĩ tũronire atĩ thibitarĩ makĩria ma 600 cia andũ kĩũmbe iria ikoragwo rungu rwa ruba nĩ mũrakorirwo mũkĩyeherania na kuga mũtikũheana motungata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa makoretwo kuo. Ĩ hihi no tũthererie nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, na mathirĩ maya maumanire nakũ, na kaĩ mũtarĩhirwo mbere ya mũtambo wa NHIF ũthirĩte? Niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire thibitarĩ ya St Jude kũrĩa Gatũndũ. Thibitarĩ tũkoretwo tũkĩrigita andũ makĩria ma mĩaka 25. Kuoguo ũhoro wa mathirĩ ma NHIF nĩ ndĩmoĩ. Ũrĩa gwathire NHIF ĩkĩhingwo, nĩ matigirwo na mbeca nyingĩ makĩria, ona nĩ ũiguaga mũnene witũ akiuga 30 billion, na 30 billion icio ciatigara tũtiaheirwo mũtaratara mbeca icio ikarĩhwo atĩa. Mbeca icio nĩ itũcoketie na thutha mũno, tondũ andũ aingĩ ta ithuĩ nĩ twoparĩtaga na marũni, bengi itirenda gweterera. Kuoguo nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ kũgũra ndawa, na nĩkĩo tũroiga no mũhaka mbeca icio irĩhwo. Nĩ tũrerirwo, nĩ ndĩronire our president auga nĩ ekũrĩha arĩa matakĩrĩtie 10 million. Mathabu mau ndikĩmoĩ at the back, whatever, no nĩ kwagĩrĩire andũ othe marĩhwo mbeca, tondũ ũrĩa mareka nĩ ta kuga ũthiĩ ũkombe rũni bengi, waremwo nĩ kũrĩha ũcoke o bengi ĩyo wĩre bengi ĩyo mbeca icio nĩ tũkarĩrĩria rĩrĩa tũkarĩha, ngomberai mbeca ingĩ. Koguo na SHA ĩno no mbeca tũramakombera, na bado tũtirĩ twarĩhwo cia NHIF, na thĩna ũrĩa ũrĩho tũtiũĩ nũ tũkũria. Tũthiaga kũu NHIF rĩu nĩ yagĩcorirwo ĩgĩgĩtwo SHA, magatwĩra matiũĩ. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka ũtũtarĩrie ĩ hihi wagi wa mbeca ũmũhutĩtie atĩa kwa gũkinyanĩria motungata, na makĩria tondũ Wanjikũ harĩa mũciĩ no akorwo akĩyũria ĩ hihi ndĩrakũheo motungata nĩkĩ ndathiĩ thibitarĩ na thirikari nĩ ĩkiugĩte kwĩna mbeca. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hau, no ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri twambe tũrore kũrĩa mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa Joel Kimani ehandĩte cemba nĩguo agĩkorwo agĩtũhe uge wa aikari a kũu wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kimani, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho studio, na nĩ ma taguo wakorwo gĩgĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ngĩrĩ gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, na itegũte mahinda ngwenda gũkorwo ngĩkĩamũkĩra uge wa aikari a mwena ũyũ nĩgetha tũkĩigue marĩa makĩrĩ namo. Korwo gĩkuhĩrĩria tu twĩre, tũkĩarangia na Wanjĩra ũrĩ mũrwaru wa cukari, hihi thibitarĩ-inĩ mwathiĩ motungata ma ũrigiti mahana atĩa, na kana SHA nĩ ĩramũtungatĩra? Kwĩna mathĩna mekuo tondũ hamarĩtwa nĩ Daniel Jang'ara wa Mwangi kuma Turimoro. Kwĩna thĩna wa andũ kũrĩa thibitarĩ wa andũ a cukari na pressure, tondũ nĩ kũratuĩkire SHA ndĩgũtũteithia gũtũthondeka, na gĩtũmi kĩa tũkorwo ona tũkĩhokete SHA ĩyo rĩ, nĩgetha twateng'era hau tũgagĩthondekwo, no rĩu nĩ kũratuĩkire ndĩgũtũthondeka tondũ ona mbeca gũtikĩrĩ, matiĩkĩrĩte programu-inĩ ĩyo ya andũ a cukari. Na hihi ũrona thĩna ũyũ kana inyuĩ mũrĩ ta arwaru a cukari SHA ĩkĩaga kũmũtungatĩra ta mũgũkorwo na thĩna hihi ũrĩkũ? Nĩ tũgũkorwo na thĩna mũnene mũno mũno, tondũ ũkiuma mũciĩ ũkaga ũthondekwo cukari, na rĩngĩ cukari wĩ igũrũ, na kaingĩ kaingĩ ona nĩ gũtheca tũthecaga na kũmeria ndawa o mũthenya o mũthenya, na no nginya ũkorwo wĩna ndawa ya gũtheca, na no nginya yume kũrĩa ĩ, tondũ ona mũndũ ndakoragwo na mbeca tiarĩ. Na nĩkĩo mũno mũno ona tũrakiuga nĩ wega mũno ona ũkĩrĩhĩte korwo nĩ ĩrakĩruta wĩra, nĩgetha wateng'era kuo rĩ, ũgagĩthondekwo. No rĩu nĩwaigua nginya ona ndũgũgĩthondekwo, tondũ already ona ndĩrakĩruta wĩra, na mũrimũ cukari ndwetagĩrĩra atĩ maũndũ ta macio, to ti homa, na nĩ mũrimũ wĩ mwĩrĩ, na nĩ mũrimũ mũnene, ona nĩ ũteaga nginya maitho. Nĩ ngatho. Ngĩkĩaranĩria na mũikari ũngĩ, korwo ũgĩkuhĩrĩria tu twĩre, kaunti ya Naikuru nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũronire riboti ĩrakĩrekereirio, kũrĩ na ndawa citakinyanĩire ikĩro, mathibitarĩ kwaga ikĩro. Hihi ũrona motungata ma ũrigiti mahana atĩa kaunti-inĩ ya Naikuru? Kwanza ha marĩtwa njĩtagwo Wanyũike wa Njũgũna wa gũkũ Moro taũni. No ngwenda kuga ũhoro wa SHA nĩ ũhoro ũtũcambithĩtie mũno na ũgatũconora mũno, nĩ tondũ arĩa marathiĩ gwetha ũtungata ũcio ti mbeca menacio mĩhuko, ti hinya menaguo wa bamĩrĩ ciao, mena mathĩna maingĩ ũrĩa kwahoteka, tondũ ũramba ũgetio rĩthiti ya kũrĩha harĩa, ũgĩthiĩ kwĩrwo ndawa hau gũtirĩ, ũgĩthiĩ kũgũra SHA ndĩraruta wĩra. Tũrenda kuga ũhoro wa SHA ndĩraruta wĩra. Rĩu ona kĩrĩa tũngĩũria nĩ mũnene wa bũrũri, tũmũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ arakiuga arahe Ngai mbeca icio araheana kanitha-inĩ rĩ, kaĩ atangĩmenya andũ aya nĩ ake aya marathondekwo na SHA, atige kũmũthiĩ gũtwarĩra mũndũ ũmwe kanitha-inĩ, arehe kwa SHA, SHA ĩhote kũhota kũrĩhĩra andũ mbeca nĩgetha matige kũgĩa na mathĩna. Na hihi motungata ma ũrigiti kaunti-inĩ ya Naikuru, mũno mathibitarĩ ma gũkũ Moro, ũkoretwo ũhana atĩa? Motungata ma gũkũ makoretwo ta kũrĩa kũngĩ Kenya. Gũkũ nĩ gũthũku biũ, na ndĩraiguire thoni mũno mwanake ũmwe akiuga mararĩhĩirwo mbeca nyingĩ kũrĩa, no nĩ tũrakĩmenyaga arakĩendaga kũgathĩrĩria mũtongoria ũmwe wa gũkũ gwitũ. Rĩu ithuĩ tũĩ gũkũ SHA ndĩraruta wĩra, na tondũ ndĩraruta wĩra rĩ, maũtungata macio nĩmo tũrenda kuga nĩ fake. Angĩkorwo nĩ NHIF yarĩ njũru rĩ, nĩyo ĩngĩathondekirwo ĩgarũranio, arĩa makĩrĩ kuo makĩrĩaga mbeca meherio, no tũtige kũreherwo kĩndũ kĩngĩ kĩratũma atĩ mbeca ciakwa ngĩruta SHA nĩ ĩretĩkĩra kuoya. No ngĩenda SHA ĩndeithie na kũthondeka SHA nĩ mũtambo ndũraruta wĩra. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inoro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro, na nĩ magĩkorwo na magĩkĩheana mathĩna marĩa maragerera ma ũgima wa mwĩrĩ kana morigiti gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, na oho makĩendekithio na maũndũ marĩa mangĩkĩenda nĩgetha ona mũtaratara ũyũ ũkorwo ũgĩkĩrũngwo makĩria. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengiũ Joel Kimani nĩ ũndũ wa gũtũrehera uge wa aikari a kũu Molo. Nĩ twakorwo tũkiuga marauga atĩ harĩa tũkinyĩte mũtaratara ũyũ ũtũreheire gĩconoko kĩnene ta bũrũri. No nĩ tũrĩ na mũgeni wagĩkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ, nĩ Peterson Wachira, na nĩwe chairman wa KUKO. Ĩyo nĩ ngwatanĩro ya atungati a arwaru kana clinical officers. Onake nĩ agũkorwo agĩtũteithĩrĩria nĩguo tũtaũkwo nĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na oho agĩkorwo agĩtũtarĩria nĩkĩo marathi nĩ tũramonire nĩ maracokire barabara-inĩ. Ĩ hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na nĩ magĩkoretwo makĩandĩkanĩra ngirimiti, nĩ kũhingio ĩtanahingio kana nĩ kũiguana matanaiguana? Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ĩyo, no tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, nĩ ngwenda Gĩtogo, tondũ tuma harĩ we, ũtũtarĩrie ĩ hihi thabarĩ ya SHA ĩkoretwo atĩa na tũkinyĩte atĩa haha tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ? Thank you, Kate. No nyende kũ elaborate hanini harĩa tumĩte na harĩa twerekeire. Ũndũ wa mbere, nĩ njiguĩte andũ makiuga gũtirĩ pilot yekirwo. Pilot nĩ yekirwo na kwĩ mwaka-inĩ wa 19 no 2017 2018, during the previous government, nĩ mekire pilot county inya. Ya mbere yarĩ Machakos, na yacagũrĩtwo tondũ Machakos nĩ ĩhotaga, or rather nĩ ĩkoragwo na patients aingĩ arĩa makoretwo makĩcemania na accidents, nĩ ũndũ wa location along Mombasa Road. Magĩcoka magĩselect Isiolo, Isiolo nĩ ũndũ wa kũ-represent county iria ciĩtagwo ASAL, kũrĩa gũgĩkoragwo gwĩ kũmũ. Magĩcoka magĩcagũra Nyĩrĩ kũrĩa my colleague here wĩtagwo Kamiri oimĩte, nĩ ũndũ nĩ gũkoragwo na a lot of non communicatable non diseases iria itagwatanagio ta diabetes na pressure. Magĩcoka magĩcagũra Gĩthumo nĩ ũndũ wa Iria. Mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio ta AIDS and the rest. Na survey ĩyo nĩ yekirwo in collaboration between the national government na county, na results nĩ cionekire, na results ciaugire arwaru nĩ mongererekire gũthiĩ mathibitarĩ during that period. Nĩ kuga kũrĩ arwaru aingĩ maikaraga mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũrigitani. Magĩcoka makĩona nĩguo ũhoro ũyũ wa UHC, universal health care, tondũ nĩyo tũrauga SHA SHA, no SHA tũraria ũhoro wa universal health care nĩguo mũndũ wothe akorwo akĩona ũrigitani kũringana na constitution ya Kenya ũrĩa yugĩte. Ĩkiuga maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere yoigire nĩ atĩ no mũhaka tũkorwo na infrastructure cia kũigana nĩguo tũhote kũ roll out SHA. Rĩu mau nĩ mathibitarĩ na Mathibitarĩ, nyũmba na macini iria ikĩagĩrĩire gũgĩthima andũ. Akorwo nĩ wathi lab, kwĩna macini ya gũthima maũndũ marĩa magĩrĩire. Ĩgĩcoka ĩkiuga no mũhaka tũkorwo na adequate human capital. Acio nĩ arigitani, ndagĩtarĩ, nurses, clinical officer na acio angĩ. Wa gatatũ ũrĩa yoigire, no mũhaka gũkorwo na good infrastructure ya ũrĩa ndawa iriũkaga, ĩtagwo supply chain, na hau nĩho KEMSA yokagĩra. Rĩu rĩrĩa nyamũ ĩyo yarĩkire, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ twatũmire mandagĩtarĩ maitũ Cuba. Na tũgĩcoka ndagĩtarĩ a Cuba magĩũka. Ngwĩciria Kate no ũririkane kũrĩ amwe nginya ma abductirwo magĩthiĩ Somalia. Yarĩ o njĩra ya ku exchange ideas, how do we roll out, tũkũ roll out system ĩno atĩa yagĩre. Na o hĩndĩ ĩyo nĩ twacokete gũgathomwo, gũkarorwo mabũrũri marĩa makoretwo makĩ implement nyamũ ĩno ĩretwo UHC na ĩga succeed. Bũrũri ũmwe nĩ haha South Africa, na ũrĩa ũngĩ nĩ Cuba, kũu twatũmĩte mandagĩtarĩ. South Africa ũrĩa gwathire, arĩa maikarĩte thĩ, specialist a health, nĩ matwarĩire president wa hĩndĩ ĩyo wĩtagwo Mandela report. Of course he is late. Na makĩmũ explainĩra ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩguo ma roll out UHC. No nĩ amoririe kĩũria, ĩgũtũ mbeca cigana nĩguo tũ implement ndeto ĩno? Nĩ makĩmwĩrire, na ũrĩa mekire nĩ kũ phase out mabĩcire, matiamĩ implementire o rĩmwe, makĩmĩkĩra mĩaka igana ũna, ndikĩũĩ nĩ igana, but literature is there, no tũgĩthome, no matiamĩ implementire o O rĩmwe rĩmwe, pu. Nĩ meheire kahinda nĩguo mahote gwetha mbeca icio. Cuba nayo noguo yekire, no yo nĩ ĩkĩrĩ a special way tondũ nĩ ĩgĩikarangĩte na literature ĩho, na nĩyo twageragia kũ replicate. Rĩu twacoka twathi na mbere, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yoire wathani, kũrĩ survey mekire ya kũrora kana twĩ ready, baseline survey, na nĩ mathondekire riboti yetagwo Health Facilities Assessment Report in 2023. Nĩ ndirikanaga nĩ mangorire obici na tũkĩaria, makĩrora the facilities iria twarĩ nacio, na ndĩna ma nĩ mathire kila mahali. Na korwo riboti ĩyo nĩ mamĩrorire wega, riboti ĩyo nĩyo igaga tũtirĩ ready kũ implement nyamũ ĩno ĩretwo UHC, kana rĩu tũra accuse SHA, no nĩ universal health care. No nĩ magĩthire na mbere makĩ implement, na ingĩrora ta kũrĩa nyumĩte, thĩna ũmwe twĩ naguo, ona gavana nĩ njũĩ nĩ arandora thaa ici, facility tũtirĩ. O ũrĩa riboti ĩrĩa yarutĩte ĩkauga no mũhaka tũrore infrastructure, gũtirĩ infrastructure. Na kaunti iria ingĩ ingĩkĩaria ta ya Nyĩrĩ, compare riboti ĩyo yekĩtwo, tondũ nĩ wega andũ ma understand tumĩte ha na twerekeire ha. Mũthuri twĩ nake haha Kamĩri no ũkorwo nĩoĩ hĩndĩ ĩyo ya pilot Nyĩrĩ ũrĩa yekire, maikuipire facility iria marĩ nacio, magĩthiĩ dispensaries, magĩcihe facility iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩthima andũ maũndũ basic ta pressure, cukari. Rĩu maũndũ ta mau no wathi ta Gĩthumo makire manyũmba matiahotire kũgũra. Nĩ tũgũthiĩ na mbere. Tũgũcokereria hau. Twambe tũrore kũrĩa Nyĩrĩ, tondũ nĩ igũ inyuĩ mwarĩ part kana mwarĩ hau ha kaunti iria ciagĩkorirwo igĩka pilot kana ikĩrorwo kana mũtaratara ũyũ nĩ ũkinyanĩra. No twĩre ĩ hihi, tondũ ona no ũkoragwo kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, pilot ĩyo yaugire atĩa? Thengiũ mũno nĩ kũhe kanya kau. Nĩ twaheirwo pilot yarĩ kaunti icio 4, no twaheagwo ta ciringi mirioni 300 ma kĩndũ mana, na kaunti ya Nyĩrĩ ndawa ciki ciatũmagĩra 600 million. Nginya ona ũmũthĩ tũngĩrĩa chief officer wa health wĩtagwo Adan atwĩraga mũngĩenda gũtũhe ndawa nyingĩ njega ikũigana mathibitarĩ nĩ 600 million. Nĩho Nyĩrĩ MCS kũrĩ mwaka wa 2021 ma enactire watho wĩtagwo Health Service Fund, nigetha kũ ring fence kanyamũ karĩa karoywo thibitarĩ gakongererwo kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩarĩ Universal Health Fund, nigetha kũimbaimbia. No gũtiathire wega bado, tondũ mbeca icio itiaiganaga. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũrie mũndũ wĩtagwo Ken Caesar hao ndima-inĩ thibitarĩ nĩ twakire maternity, ona nĩ hĩndĩ ndĩramĩrĩkirie, no ndĩrakoretwo ĩkĩra yagĩa na mũndũ. Ũngĩthiĩ rabu ya Karĩndũndũ, nayo ti ndĩkie, ndĩrĩ nginya mũndũ, no nĩ twakĩte. Ũgakora nĩ bado nĩ tũrahanyũkire mũno. Ũngĩthiĩ Kĩamabara twĩna tũmaũndũ, no tũtirĩkĩ tũtirĩkĩtie. Ngwĩciria mĩaka ĩyo matũheire yarĩ, ngwĩciria mĩaka ĩna-inĩ ũguo, ndĩakoretwo ĩiganĩte mũno. Ningĩ tũrateng'eria maũndũ maya ma kũingĩra SHA system yao, tene ĩtagwo HICS, health information whatever. Ĩyo yarĩ na maũndũ mega mũno mũno, na ona nĩ ũngĩonire nginya wĩ thibitarĩ ta kũ ndarũgamĩrĩire tũmũ mũrwaru ũkĩenda kĩndũ kĩrĩho nĩ thibitarĩ. Ndũĩ thibitarĩ cithondekaga mũrwaru igacoka gweterera mbeca itihagwo oro hĩndĩ ĩyo. Mũtambo ũcio nĩ wa kuonanagia nginya stage ĩrĩa ũkinyĩte ũtigairie ũrĩhwo. No ũyũ wa SHA portal wĩna mathĩna, ona thibitarĩ ndĩranyita, ndĩrakinyania, ndĩramenya harĩa mbeca ciao ikumĩra. Ona mangĩrĩhwo matiramenya tũrarĩhirwo cia mũrwaru ũyũ, tũgatigĩria cia mũrwaru ũguo. Koguo nĩ twekire maũndũ mĩtambo na ihenya, na ndĩraiguaga ĩratũmĩrire 104 billions, na mũtambo ũyũ nginya wĩna failures, wĩna gaps nyingĩ mũno mũno. Ũgĩkwo maintenance ona ndũrarati thibitarĩ. Ta rĩu thibitarĩ ta ũmwe ndĩronire makĩhingĩrĩria arwaru atĩ mũtikũinũka tondũ mũtambo nĩ ũgũire. Koguo ona twakorwo tũrĩ Nyĩrĩ nĩ twahetwo pilot program ĩyo, andũ nĩ mongererekeire, no rĩu thaa ici bado nĩ kũru mũno mũno mũno, tondũ matũteng'eririe na ihenya. Angĩkorwo Nyĩrĩ nĩguo kũhiana, ũkera mũndũ athiĩ level 2 nĩ dispensary na ndĩrĩ kĩndũ, na wamwĩra ndekwambĩrĩria level 4. Koguo maimire wĩra level 4 nginya Mission Hospital, nginya private hospital, mũndũ ũkinyĩtie na nĩ investĩte mbeca ciake nyingĩ, ũkũmwĩra ndũkuoya outpatient. Na tene capitation nĩ kĩrĩa thibitarĩ ĩraheo. Mũngĩandĩkithirie aingĩ ta Mission nĩ maheagwo 300 o mweri, igana igana harĩ kuota ya mwaka, o mweri igana igana mũndũ eyandĩkithia kũu. Rĩu gũtirĩ. Na ta rĩu mĩrimũ ĩno ĩtagwo non communicable kana chronic, mĩrimũ ĩno ĩikaraga ta mũrimũ wa cukari nĩguo ũkoragwo mũingĩ Nyĩrĩ, blood pressure, gũteng'era thakame, cancer ingĩtuĩka ta CKD, chronic kidney diseases, ya higo, mĩrimũ ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na wera mũndũ ũrĩa ambĩrĩrie harĩa level 2 nĩ ta kũmũraga wamũraga, tondũ ndĩrĩ na thibitarĩ ĩyo ndĩrĩ na ndawa, na rĩngĩ wamũima chance yake ya gũcagũra kũrĩa arĩthiaga. Wamwĩra athiĩ Karatina na rĩngĩ ndĩrĩ na level nyingĩ rĩngĩ ta cia thibitarĩ ta ĩyo ĩgũcagũrĩte tũmũ. Koguo kũigua mũndũ ũcio akwĩra niĩ ndĩthiaga kũgũra ndawa ciakwa chemist-inĩ, ũgakora andũ ta acio nĩ marahinyĩrĩrĩka mena mĩrimũ ĩyo mũno mũno. Kana ta mũndũ, example, ũrahũrĩirwo handũ hetagwo Karĩndũndũ nĩ akora ũtukũ, athiĩ Karatina District Hospital arerirwo aco gũcoka Karĩndũndũ atĩ ũthondekerwo kũu nĩkuo rĩtwa rĩaku rĩrĩ na Karĩndũndũ nĩ dispensary nĩ level 2, ndĩhingũragwo ũtukũ. Mũndũ ũcio ũrakora arerwo rĩha nĩgetha ũthondekwo. Wamũkĩre. Angĩko ĩĩ, tondũ wandĩkĩirwo Karĩndũndũ level 2 na nĩ ũtukũ nĩ kũhingĩrwo, koguo aracokire mũhuko atĩ nĩgetha arĩhe nĩgetha. Koguo hena tũ gaps tũingĩ mũno mũno. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ndikandikĩru na makĩria hau ha mũtambo ũcio wa SHA. No ihinda-inĩ rĩrĩ, Mr. Wachira, no nyende ũtwĩre ĩ hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũramuonire mũkĩyumĩria barabara o rĩngĩ, na mamwe ma maũndũ marĩa mũrauga inyuĩ na makĩria tũkĩrongoreria ma SHA nĩ atĩ kwĩna mũthutũkanio. Guoka nĩ inyuĩ kũrigitwo, nĩ inyuĩ mũrakinyanĩria mũbango ũyũ, no inyuĩ mũtirĩ na kĩrĩa. No tũthererie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Thengiũ mũno Mũthoni, ngeithie mwĩroreri na njoke mũhere nĩ ũndũ wa gũcererwo. Nyuma kamũcemanio ga kũgeria kũrora maũndũ maya, no ndauga no nginya nginye haha. Na manjohere nĩ ũndũ wa thauti. Ira na iyo tũkoretwo bara. Nĩkĩo thauti ĩrora. Kwĩna maũndũ mana matũtwarĩte mũgomo-inĩ, na ũmũthĩ twĩ mũthenya wa 17. Na twĩkuo tondũ ũhoro wa mbere nĩ ũcio wauga wa Social Health Authority gũkorwo ĩgĩtũthutũkania kana gũtũbagua twĩta arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers. Wa kerĩ nĩ ngirimiti ĩrĩa twandĩkanĩire na ndĩahingirio. Wa gatatũ nĩ ũhoro wa interns, gũtũma interns mathiĩ mathibitarĩ-inĩ, na wa mũico nĩ ũhoro wa UHC. Tũgĩcoka ũhoro-inĩ wa Social Health Authority rĩ, watho ugĩte atĩa? Na reke nyanjĩrie na harĩa ekwarĩrĩirie ũhoro wa SHA na Universal Health Coverage. Mawatho marĩa mana makorirwo magĩthondekwo, ũrĩa wa gũtigĩrĩra mbeca iria irarogotwo thibitarĩ iratigwo hau, wĩtagwo Facility Improvement Fund. Kwĩna Digital Health Act ya Digital Superhighway, kwĩna Social Health Insurance Act, ĩyo nĩyo ĩra provide for funds icio ithatũ. Na ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Primary Health Care Fund nĩyo yarehire CHPs na ĩrauga ũrĩa tũkũrora primary health care. Ũngĩrora maũndũ maya rĩ, mageragia kũiga mĩbango ya gũtigĩrĩra nĩ tũrakinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe, nĩyo ĩtagwo Universal Health Coverage. Na Social Health Authority rĩ, nĩyo yũkaga kũrehe mbia. Mbeca ici tũrauga itigwo thibitarĩ-inĩ, mbeca ici tũrauga cikorwo ikĩ-implement digital superhighway, mbeca ici tũrauga cikorwo cigĩtigwo thibitarĩ-inĩ citeithie hau na ithiĩ kũrĩ primary health care, yani citeithie ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ. Ciothe iramanĩjwo nĩ ĩrĩa ĩtagwo Social Health Authority, ĩyo nĩyo board. Na ĩkĩmanĩji rĩ, kũrĩ mbeca icio iroka kuma thirikari-inĩ ciĩtagwo Primary Health Care Fund, kũrĩ iria tũracanganie nayo ciĩtagwo Social Health Insurance Fund, na kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Emergency Chronic and Critical Care Fund. Nĩgetha we wĩ ta mũrigitani kana we wĩ ta mũrigitwo ũhote kũhũthĩra mũbango wa SHA, inyuothe no nginya mũkorwo mwĩ registered within the system. Mwena-inĩ wa ithuĩ arigitani rĩ, nĩyo metaga empanelment. Empanelment watho wa Social Health Insurance Act ugĩte atĩrĩrĩ, mũrigitani wa gĩkĩro gĩothe, kana nĩ ndagĩtarĩ, kana nĩ nurse, kana nĩ clinical officer, kana nĩ ũrĩa wa rabu, othe magĩrĩirwo ũrĩa ũmahete license aneane register yao, na aneana makorwo makĩrecognizwo ĩkĩrwo system-inĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo empanelment. Nake mũrwaru mwena ũrĩa ũngĩ eyandĩkithie, nĩgetha twacemania rĩ tũhote kũmuona mũbango-inĩ wa SHA na ahote kũrĩhwo, thibitarĩ ĩhote kũrĩhwo nĩ SHA. Rĩrĩa makinyire kuo rĩ, tondũ watho ugĩte register ciume kũrĩ arĩa othe maregistaga andũ aya, regulatory bodies, o makiuga ĩhĩ, anga nĩ ciaingĩha mũno ĩ, na no ũkorwo twĩna ũgũta hanini ĩ, ithuĩ tũkwenda gũthiĩ na ĩmwe, tũtikwenda kũrora ciothe tondũ nĩ ta 10. Makiuga megũthiĩ na ya mandagĩtarĩ ĩrĩa ĩtagwo Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Reke tũtige kuga ya mandagĩtarĩ, ti mandagĩtarĩ othe, ya medical officers na arĩa magego, tondũ arĩa angĩ a ndagĩtarĩ a madawa makoragwo Pharmacy and Poisons Board, onao magĩikio nja. Rĩu ithuĩ tũkiumĩra tũkĩmoria atĩrĩrĩ, thibitarĩ 91% nĩ level 3 na gũthiĩ na thĩ, na nĩ ithuĩ clinical officers twĩkuo. Ũngĩthiĩ kuma level 4 nginya level 6 outpatient, nĩ ithuĩ twĩkuo. Andũ aya mũrenda monwo nũ, na ithuĩ nĩ ithuĩ makoraga level ciothe mathiĩ. Magĩkorwo mategũtũigua. Tũkoretwo tũgĩtindĩkana mũno ihinda iraihu, na nĩ makoretwo nginya makĩ misadvise president na andũ arĩa mũrigitĩirie atĩ ithuĩ nĩ kũregana tũraregana. No ũma wa ũhoro nĩ atĩ matũtigire nja, na ũhoro ũyũ ũrekwo tondũ kũrĩ andũ mendaga kũ monopolize health, makona mbeca ici tũtikwenda ithiĩ kũndũ guothe, tũkwenda ithiĩ mathibitarĩ marĩa maitũ, nĩgetha tũrehe arwaru gwitũ tũkorwo tũkĩona mbeca. Na nĩ tũkoretwo nja mũno nginya rĩu ira tũramũra, rĩu nĩ tũkuoya action, na tũrathiĩ mbunge, tũrandĩka petition, tũreria mbunge ĩkorwo ĩgĩka censure Ĩgĩkorwo ĩkĩeheria the chairman tondũ nĩwe in charge ya decision na CEO. Na tũroria ũũ nĩkĩ? Tondũ Chairman wa SHA. Chairman wa SHA. Bodi. Wa bodi. Okay. Na CEO. Na tũroria ũũ tondũ acio nĩo andũ arĩa maregete gũkorwo makĩhinganĩria maũndũ maya. Governors nĩ maikarire thĩ, Council of Governors ĩtongoretio nĩ deputy chair Kahiga, Governor Kahiga wa Nyĩrĩ. Magĩikara thĩ na PS Harry Kimtai na makĩandĩka resolution makĩra SHA watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie clinical officers makorwo magĩka ũrĩa maroria, nĩ makorwo magĩkĩrwo. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri 14 mweri wa mbere, January. Matirĩ meka ũguo na nĩyo tũreta insubordination. No rĩu maũndũ marĩa tũrĩkĩtie kũmenya, thĩna ũyũ nĩ mũnene kũrĩ ũrĩa tũĩ, na nĩ wega twaragie ma harĩ ĩrĩ. Thĩna mũnene umĩte ministry-inĩ. Thaa ici gũtirĩ difference ya SHA. Ndiũĩ kana ateti aya me haha ũguo nĩ moĩ, tondũ niĩ ndikĩrĩ mũteti. Gũtirĩ difference ya ministry na SHA. Directors arĩa thaa ici me SHA rĩ, matũmirwo gũthiĩ gũtuĩka acting directors SHA nĩ director general. Nĩ employees ya ministry. Director general nĩwe chairman wa HR committee ya SHA. Koguo simply micromanagement ya SHA ĩrekwo nĩ director general, na nĩtũrarĩkirie kũmenya mũthenya wa ira atĩ ona nĩwe ũgirĩtie ithuĩ tũkorwo tũgĩtuĩka empanel. Na nĩ maũndũ tũrarora, nĩ tũgũcoka angĩkorwo nĩ kũbidi tũtware censure motion ĩngĩ rĩ, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ ithuĩ tũrenda mũrwaru, arwaru nĩ ithuĩ, arwaru nĩ ciana citũ, arwaru nĩ aciari aitũ, arwaru nĩ arata aitũ. Tũrenda mũrwaru akorwo agĩthiĩ thibitarĩ ũrĩa rais augaga, athiĩ thibitarĩ akorwo akĩonwo, ndagakorwo akĩrĩha tondũ nĩ arĩhĩte SHA. No rĩu angĩkorwo harĩ na andũ mararigĩrĩria maũndũ maya rĩ, twĩta responsible citizens no nginya tuoe ikinya nigetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra andũ arĩa maragirĩrĩria mũkenya wa kawaida akorwo akĩ-benefit, andũ arĩa maragirĩrĩria tũkorwo tũgĩkinyanĩria kĩoneki kĩa ũgima wa mwĩrĩ harĩ mũndũ wothe, tũmĩtaga health for all, nĩyo universal health coverage, no nginya makorwo makĩehera, na no nginya twĩrane ũma harĩa ũrĩ, tũtegũkorwo tũkĩrora mũndũ kĩũmbe, tũkĩrora mũbango ũyũ rĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ wega atĩa. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo, twĩna lopsided financial structure ya gũfund ũhoro ũyũ wa UHC. Mbeca iria iratwarwo primary health care thaa ici nĩ nini kũrĩ mbeca iria ciathiaga hingo ya NHIF. Nĩkĩ? Ũrĩa twauga rĩ, na ngwĩciria nĩauga mwenzangu haha nĩauga atĩ ũrathiĩ thibitarĩ ya level 4 ũkerwo ĩhĩ coka level 2, coka level 3, atĩ tũrenda mũkenya wothe rĩ anjie level 2, level 3, nĩyo tũreta primary health care. No hau tũrenda mũkenya wothe athiĩ 100%, twĩkĩrĩte birioni 4. No harĩa tũrauga atĩ tũrenda anini mathiĩ rĩ, kuma level 4 gũthiĩ na igũrũ ĩrĩa tũramĩta pure curative rĩ, twĩkĩrĩte mbeca iria tũracangana nĩ birioni 133. Na ũcio nĩguo thĩna harĩa ũrĩ. Tũgacoka iria cia emergency, chronic and critical care, twĩkĩrĩte I think 2.7 billion or something. Yani ũngĩonganĩria mbeca cia primary health care na cia emergency and chronic nĩ nini kũrĩ mbeca iria tũraheana gwĩ system o mwaka. Na rĩu rĩ, ũguo nĩ kuga atĩ twĩkĩrĩte mbeca nini harĩa harĩ andũ aingĩ, na nĩkĩo ũraigua ũkĩrwo ĩhĩ magego tũgũkũheanga 2000 mwaka family, na to nginya wone tondũ gũtirĩ mbia. No nĩ twagĩrĩirwo mbeca ici tũracanga rĩ, tondũ tũracanga itũteithie rĩ, nĩ itige kũhingĩrwo level 4 gũthiĩ na igũrũ harĩa only 9% of Kenyans, less than 10% ya Kenyans nĩo makinyaga. Nĩ tũhingũrĩre mbeca ici cianjie level 2, level 3 harĩa mũndũ wothe arathiĩ, moneke tene matanagĩa complication, tondũ angĩ maragĩa complication nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha, tondũ rĩu ũrerwo tũtingĩhota kũrora magego makĩria ma 2000 icio nĩcio hetwo, agathiĩ level 4. Tũngĩkĩra mbeca njiganu hau in the long term ona nĩ tũkanyihia cost ya health. No rĩu ũrĩa twĩkĩrĩte system itũ, ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ nĩ tũrarigĩrĩria mĩrimũ. Gũtirĩ mũrimũ tũrarigĩrĩria. Thank you Wachira. Na nĩ weka wega nĩ kuga ũguo tondũ kiumia kĩhĩtũku, kiumia kĩu kĩrathire, president marĩ hamwe na atongoria matiganĩte mbunge-inĩ mathiko-inĩ ma mũmbunge wa Malava Malulu Injendi nĩ akorirwo magĩtetera mũtambo ũyũ na njĩra nene na makiuga atĩ nĩ ũraruta wĩra, no kĩrĩa atĩ thĩna wĩho makorirwo makiuga atĩ nĩ mũhuhu andũ maratambĩrio nĩ andũ andĩki a mohoro. Mohoro gũkũ ground kũhuana atĩa tondũ nĩ ndaigua ũkiuga mathĩna marĩa mekuo na gatithio karĩa gekuo. Ĩ hihi mĩario ĩno ya president, reke tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa magĩkorirwo makiuga. Vile Malulu amelipiwa bili ya hospitali ya milioni 9 na bima ya afya, pia na wewe mwananchi wa kawaida, pia na wewe tunataka ukiwa mgonjwa siku moja, pia bima ya afya ya serikali ikulipie vile tumelipia Malulu Injendi. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini, ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Don't listen to the disinformation and misinformation being perpetuated, especially by our media. Focus on your own health, because when your health fails, it is individual and personal, and the pain is only to you and to your family. Kabla hujaongea, kabla hujapiga kelele, kabla hujapumbazwa na wanahabari ambao wana nia mbaya katika taifa letu la Kenya, jiandikishe kwanza. Wakati utagonjeka, uone kama utalipiwa ama hautalipiwa. Na weroreri o taguo agĩkorwo ũkĩigua nĩ president, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa no hamwe na mũtongoria wa ingĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot magĩtetera mũtaratara wa SHA kũrĩa ũraigua makiuga mathirĩ ona mamwe maretio na atĩ nĩ mĩkora ĩretia mbeca ici. Nĩtũgũkorwo tũkĩmenya kana nĩma kana ũhoro ũhuana atĩa ground. No ona kũhuana ũguo nĩ kũrĩ na atongoria amwe meyumĩrĩtie o hamwe na ikundi cia ũrigitani arĩa meyumĩrĩtie gũtetia mũtaratara ũyũ wa SHA makiuga atĩ ndũraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ona ithenya-inĩ rĩa gũka kwagĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ yũkĩte kũrehe gĩconoko. Reke tũthikĩrĩrie. Na njoke njĩre president atĩrĩrĩ, ndũngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ ũkĩhenagia andũ o gũkĩire o gũtukire. Ĩno SHA twatindĩkithirio mũromo-inĩ, ona kũrĩ hĩndĩ atũrumire na mũmero, kũrĩ hĩndĩ atũrumire akiuga nĩkĩ mwahĩtũkirie akorwo mũtiũĩ. No ithuĩ ũrĩa amĩtarĩirie nĩ twaiguĩte tũkaigua nĩ wega, ithuĩ andũ aya tũrĩ a mũcara mũnene tũrute mbeca nyingaingĩ nĩgetha tũteithie acio. Ĩyo kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma tũmĩhĩtũkie. No kũrĩa acokire agĩkĩra clauses cia maheni nĩgetha mbeca ithiage kũrĩo. Rĩu Auditor General nĩ arakiugire ũcio ti mũbango wa thirikari, mbeca icio itirathiĩ gwa thirikari. Na nĩ twĩrĩga kwĩrwo ona e-citizen ĩyo rĩ yambaga kũnyitwo ona KRA matiũĩ nĩkĩ nĩkĩ monganagia, macokaga gũcokerio iria magwĩcirio nĩcio makũ account for. Koguo rĩ tuge ĩno nĩ thirikari ya ũici na tũtirĩtiga kuga nĩ ya ũici. On SHA, I want to be very specific. The current leadership we have in SHA is weak. And if the government wants SHA to realize its obligations, we must press for the change of leadership of SHA. The Union of Kenya Civil Servants and Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union have today, in a singular voice, give the government 2 weeks to resolve any challenges that are there with the comprehensive medical scheme of the civil servants within 2 weeks. Failure to which we are going to begin a series of demonstrations from 18th of this month. Mwiroreri, tũrathiĩ na mbere na ndereti itũ. No ĩkorwo ũkĩigua andũ amwe nĩ maranyita mbaru mũtaratara ũyũ wa SHA, nao amwe magakorwo makiuga atĩ ndũrathiĩ na mbere ũrĩa tũiguĩte. Nĩ twakĩigua Davji Atela wa KMPDU akiuga atĩ marahe thirikari ciumia 2 onao makorwo makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo nĩ ũndũ wa mũthutũkanio ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, makiuga onao nĩ marenda gũkorwo na mũbango. Na tuma kũrĩ we Wachira, ĩ hihi we nĩ wakĩigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere, kũrĩ amwe marauga atĩ ndũrakinyanĩra, amwe nao makauga nĩ ũrakinyanĩra, na tondũ ta atungati a arwaru nĩ inyuĩ mũkoragwo kũu na andũ moka kũrigitwo, maũndũ mahuana atĩa? Reke nyanjie na kũria kĩũria, no kũhoteke atĩ Kenyans gũkũ nja ithuothe twĩ ciama-inĩ tofauti, mathibitarĩ, atongoria a kĩroho othe nĩ marauga kwĩna thĩna? Ndĩronire ona Raila nĩ araumĩrire mũthenya ũngĩ arauga kwĩna thĩna. President we mwene nĩ augĩte gabere kwĩna thĩna. Ũrenda kũnjĩra Kimani Ichung'wa na Aaron Cheruiyot no andũ arĩa moĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra wega, no tu monete wega wayo? Harĩ bata wĩ ta mũtongoria, tondũ nĩ atongoria, harĩ bata wa gũthikĩrĩria andũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru wĩ mũtongoria ta gũtuĩka dismissive. Ndiramenya kĩrĩa kĩratũma ma-attack media, tondũ ithuĩ twĩ ta raia tũngĩona makĩ-attack media ĩrĩa ĩraruta ũhoro rĩ, tũkuona nĩ andũ yani mara concede na maronania ũhoro ũyũ nĩ wa ma. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtigarĩte rĩ, reke tũhũre the mouthpiece ĩrĩa ĩrauga ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ũhoro wa ma haha thĩ, andũ aingĩ moka gũtuona ithuĩ twĩ ta arigitani, tũramera nĩ ũrĩhĩte SHA, ũkwendaga kuonwo na SHA, ithuĩ tũtingĩkuona. Nĩkĩ? Tũtirĩ mũbango-inĩ. Macoka mathiĩ kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, na nĩ waigua ũrĩa president auga kuma level 4 kwanza ũngĩtuĩka nĩ ũgũthĩnjwo, ĩraruta wĩra wega mũno, yeah? Tondũ andũ arĩa me kũu rĩ, nĩ andũ mena selfish interest, na ingĩ nĩ andũ nginya owners a thibitarĩ mekĩrĩtwo thĩinĩ wa mũbango wa SHA. Tugire twarie ma, mekĩrire mamĩthondekire ũhoro ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrehe mbeca nyingĩ kuma level 4, na mũno mũno mĩena-inĩ ya procedures ta surgeries, na nĩ tondũ moete mbeca iria nyingĩ ngiri kĩrĩa birioni 133 magatwara kuma level 4 gũthiĩ nginya level 6, na nĩ a Kenya less than 10% arĩa makinyaga hau. No rĩu kũrĩa mũingĩ arathiĩ kũrĩa thĩ rĩ, mbeca nĩ nini mũno. We werwo 2000, atĩ magego nĩ 2000 bamĩrĩ yaku yothe mwaka mũgima, na to nginya cioneke nĩ ongorwo kwĩna budget. Rĩu mũndũ athiĩ kũria magego akerwo ĩ ngai anga gũtirĩ na budget ĩyo, gũtirĩ mbeca icio. Ĩ mũndũ ũcio ti kũhenania arahenania? Kwĩna andũ aingĩ ona arĩa marĩnjĩcĩte ona marathiĩ na thibitarĩ ciagĩrĩirwo kuoya itiroya, nĩ tondũ ta ruba nĩ ũramenya nĩ mararegete gũkorwo makĩona arwaru. Ũhoro wa ma nĩ atĩa? Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, twaingĩrire system ĩno tũtebangĩte, twaingĩrire ihenya mũno. Nĩ twapilotire UHC, no tũtiapilotire SHA. Nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo piloting ya SHA, tondũ SHA nĩ mũbango ũngĩ. No gĩthogo ũkiugĩte nĩ kwarĩ na pilot. Ĩyo yarĩ ya universal health coverage. Universal health coverage yarĩ under NHIF hĩndĩ ĩyo. Tũkĩrehe mũbango mwerũ rĩ, na tondũ nĩ wacenjagia system yothe ya ũrĩa tũrarani rĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩũkĩra tuge tũracenjia ũmũthĩ. Twagĩrĩirwo tũkorwo system ĩyo ĩkĩingĩrio kahora kahora kahora, andũ makorwo makĩmenya. Thaa ici ona maũndũ mamwe maragiria arwaru monwo rĩ, nĩ tondũ thibitarĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra system matirĩ maramĩmenya wega. Aya, nĩ thengiũ maũndũ Wachira, nĩ technical. tũgũcoka kũrĩ we, tũthiĩ kũrĩ we Gĩtogo, tondũ nĩ inyuĩ mwĩ thibitarĩ, nĩwe mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ, inyuĩ nĩ mũtaũkĩtwo nĩ kũhũthĩra mũtambo ũyũ, na no ũtũtarĩrie ĩ hihi mathirĩ maya, tondũ nĩ ndĩronire Brian Lishenge ũrĩa nĩwe CEO wa Rufa akiuga atĩ nĩ mahutĩtie ũkinyanĩria wa motungata na njĩra nene. Ĩ hihi maramũhutia atĩa? Mathirĩ mayo, o ũrĩa ngugĩte hau kabere, makiumĩrĩtire rĩrĩa NHIF yatigire gũtũrĩha. Tene NHIF nĩ yarĩhaga wega na yarĩhaga maita merĩ mweri. Magĩcoka magĩthiĩ ũguo makĩhũthagĩrĩria, makĩanjia kũrĩha rita rĩmwe mweri, magĩcoka magĩtiga gũtũrĩha. Mathirĩ mau nĩ maingĩ tondũ kũheana health care nĩ mũndũ nĩ ahũthagĩra mbeca nyingĩ. Watwara mũndũ theatre, kũgũra ndawa, kũrĩha aruti a wĩra. Koguo wagĩte kũrĩhwo mbeca igakinya mirioni 10, 20 kana 30, ndwagĩrĩirwo kũdemonizwo. Na ta rĩu tũngĩrora mũno rĩ, NHIF yathondekirwo 1966. Ndiũĩ kana Kate nĩ ũrarorete ũguo. Koguo mũthe hĩndĩ ĩrĩa yarũgamirio hĩndĩ ya October 1st yarĩ ya mĩaka 58, meaning akorwo arĩ it was a human being angĩakoretwo atigĩtie mĩaka ĩrĩ aritae. Koguo ũrĩa tũngĩekire, we should have done ũrĩa twĩtaga continuous improvement. Na matapeli aya ndakĩigua president agĩkĩaria ũhoro wao rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrũgama uge atĩ he mũici ũrĩ mwena ũrĩa wa fence, hihi nĩ ũramuona na nĩ ũramũmenya, acio nĩo mangĩanyitirwo. No mathirĩ maya nĩ matũcoketie na thutha mũno, tũtingĩhota kũ expand facilities. He mũthuri mũrata wakwa haha ũcio ũkĩrũgamĩrĩire clinic officer nĩ aheana ũhoro wega, na nĩ wega tũ elaborate tuge SHIF na SHA, ĩmwe nĩ act na ĩrĩa ĩngĩ nĩ authority ya kũ implement. Koguo na NHIF rĩ, nĩyo rĩu SHA ĩrĩa ĩrĩ ho. Koguo ona UHC yarĩ separate na NHIF, na SHA nĩyo yagĩrĩirwo kũ implement UHC ĩyo. Koguo nĩ wega tũ understand ũguo. Na UHC yarĩ ya kũ reduce mũrigo wa health he Wanjikũ. Wanjikũ atige kwendia mũgũnda wake, atige kũhothanagia kwagĩa na mũrimũ ta wa cancer. No rĩu thaa ici ona ingĩrora thimũ-inĩ yakwa, harambĩ iria njĩtĩtwo, ũkaigua mũndũ ararĩ na cancer, ararĩ Nyahururu, thibitarĩ ya thirikari, no acoka warora ena 400,000 kana 500. Andũ no metanire macange kana hihi mendie mũgũnda wao. Koguo mathirĩ ma accumulate nĩ thirikari kwaga kũrĩha. No korwo nĩ marĩhaga ũrĩa kwagĩrĩire na tũtingĩrĩ na thĩna. Na niĩ ingĩũria president, nĩ wega ũguo araugire nĩ ekũrĩha andũ arĩa matakinyĩtie 10 million, but ĩ arĩa makĩrĩtie 10 million agĩrĩire arore arĩa makĩrĩ hau, acio aragĩta ici makĩigwo kando, andũ aya angĩ maneo mbeca ciao na inegene nĩ rĩkũnyiha. Ĩĩ. Ah, thengio muno mwĩroreri. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini, no twacokereria MCA wa kũrĩa Konyu nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria ĩ hihi ta MCA, tondũ nĩo magĩkoretwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mareyandĩkithia. Amwe ao nyonete makĩheo wĩra ũcio nginya nĩ magavana. Nĩkĩ mareka? Nĩ mararuta wĩra ũyũ na ĩ o nĩ mataũkĩtwo wega ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ? Tũhũmũke, nĩ tũracokereria. Nĩ twacokereria mwĩroreri, tũthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũramũrĩka ciĩgiĩ ũruti wa wĩra wa mũbango wa SHA na makĩria kũrĩa matũũra-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, tũkorwo tũgĩthikĩrĩria nao aikari a mwena ũcio marauga atĩa. Boni wa Thuku, mwaro nĩ waku. Na wa studio, twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũmũthĩ tũhũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Kutus kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari makorwo magĩtũhe uge wao wĩgĩmainie na mũtaratara mũgima wa thirikari wa ũrigiti wa SHA, makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kana mũbango nĩ ũrakorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ ũraruta wĩra, kana rĩngĩ mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka atĩa nĩgetha gũkinyĩria maũndũ megĩmainie na ũrigiti nĩ makinyanĩra. Twanjĩrĩrie marĩtwa, twĩre kũringana nawe mũtaratara wa SHA nĩ ũraruta wĩra kwĩrĩrio haha ũguo. Marĩtwa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Mwangi kuma gũkũ Kutus Kirinyaga mwena wa Nyangati. Mwena wa SHA nĩ ũratũhinyĩrĩria twĩ aikari a Kirinyaga, nĩ tondũ twĩ aikari a Kirinyaga tũtirahota gũkinyĩrwo nĩ ũrigitani ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũrakora mũndũ mbiro yake nĩ yoka kĩndũ 370,000, no ũgakora SHA yarĩha 21,000. Tũkoria thirikari korwo no kũhotekeke ĩbunje rũhonge rũu rwa SHA, nĩ tondũ tũrathiĩ na mbere kwĩrwo SHA ti njega, ona ithuĩ nĩ tũrona SHA ti njega. Nĩ tũkũria president na gĩtĩo abunje rũhonge rũu rwa SHA, nĩ ũngĩkorwo rũhonge rũu rwĩna ungumania wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũroria thirikari ĩbunje rũhonge rũu. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũkũria thirikari rĩu gũkũ gĩikaro kĩa Nyangatĩ kĩna thibitarĩ ithatũ: kĩna Kĩmbĩmbĩ, kĩna Kangũ na kĩna Kutus dispensary. Ũngĩthiĩ ta Kutus dispensary ũgakora facilities itirĩ kuo, laboratory ũgakora ĩtirĩ na ndawa cia gũthima ithimi iria irendeka. Koguo nĩ tũkũria thirikari ĩgerie kũrora aikari a Kĩrĩnyaga wega, nĩ tondũ andũ acio hĩndĩ ĩrĩa magĩa mathĩna, ona rĩrĩa mũndũ agĩa accident, Ũgakora thibitarĩ icio itirĩ na facilities cia kũigana. Nĩ tũkũria thirikari ĩrore aikari a Kirinyaga wega, na rũhonge rũu tũkũria president arũbunje nĩ tondũ rũtiratũkenia ona hanini. Nĩngatho, twanyitanĩra na mũikari ũngĩ nake atwĩre, twanjĩrie marĩtwa na ũnjĩre kũringana nawe mũtaratara wa ũrigiti wa SHA nĩ ũraruta wĩra, na korwo nĩ ũrateithia ũteithĩtie atĩa, okorwo ndũrateithia ũgeretie na njĩra ĩrĩkũ? Wa marĩtwa njĩtagwo Danikari Mũnene wa Ndome. Mwena wa SHA niĩ ũrĩa ingĩtua kuga thĩinĩ ũrĩa ĩnyi ndĩyoneire na maitho makwa, ndarĩ thibitarĩ na ngĩkoma mweri wa 11 nginya December, ngĩthĩnjwo ndano, ndathĩnjwo ngĩrwo na ndarĩ mũrĩhu SHA, ndeciria nĩ ngũruta kĩndũ 200,000 ũguo nĩgetha SHA ĩndeithĩrĩrie kũmwe. Niĩ gũtirĩ kĩndũ yumire ona kĩmwe, ona mageria kũrora nginya kũmĩikia intaneti-inĩ kĩrega na kĩrega kĩa mũico nĩ kandarĩhire. Rĩu niĩ no njuge mwena wa SHA mamĩthengie macokie, oneka macokie NHIF tondũ nĩ yateithagia hingo ĩyo, tondũ nginya mbeca ciaku cia NHIF no ciarĩirwo na ndianaciona kũrĩa ciathi na itianandeithia onacio. Rĩu niĩ no njuge mwena wa SHA thirikari nĩ ĩmĩthengie na ĩthire kĩapi na tũriganĩrwo nĩyo. Reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atwĩre, twanjĩrie marĩtwa na ũnjĩre kana kũringana nawe nĩ ũiguĩte mũtaratara wa SHA kana nĩ ũteithĩtie andũ kana itũra-inĩ rĩaku kana kũrĩa ũrutagĩra wĩra. Mama rĩtwa njĩtagwo Charles Mũrĩithi kuma Kirinyaga Central. Niĩ ndĩngĩtua kũũrua bakwa thirikari gũtĩ wĩra ĩraruta. Gĩtũmi nĩ ũndũ president we mwene nĩwe werĩire andũ makarĩbaga kandi ciringi 300 na rĩu nĩ ericũkirwe. Koguo kũronania atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa wa thĩ akĩthiĩ gũtarĩrwo barĩa athiĩ rũhonge rwa SHA tani njuge bakwa niĩ ndathire ngĩtarĩrwo nĩgetha nyingĩre ngĩingĩra ngĩremwo nĩruo. Ta rĩu niĩ ndatarĩirwo ngĩrwo nĩ ngũrĩba 200,000 ngeyũria niĩ ndĩ mũndũ wa thĩ 200,000 ngũruta nakũ. Koguo rũhonge rũrũ rwa SHA nĩ rũbunjwe rũthire nĩgetha tũcoke rũhonge rũrĩa twarĩ kuo tondũ twarĩbaga 500 mũndũ wothe akorwo nĩ 500 iganania andũ mothe no ndagatuĩke gũtuĩke atĩ kwĩna andũ amwe mararĩma 5,000 10,000 20,000 2,000 1,000 5 3 ũguo. Rĩu ndeto icio ciothe nĩ nogia andũ, koguo SHA nĩ nyamũ, nĩ kĩndũ kĩoru, nĩ kĩndũ kĩbuthu. Koguo itũra rĩaku ndũraigua mũndũ ũteithĩkĩte nĩo? Aca, tũrigua makayo wathiĩ thibitarĩ ici cia thirikari itĩ ndawa nĩ ciake itĩ bingo. Nĩ ngatho, ũcio arĩguo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makorwo magĩtarĩria uge wao wĩgĩmainie na maũndũ megĩmainie na mũtaratara ũyũ mũgima wa ũrigiti, na kũrĩa marauga atĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ĩkĩrora maũndũ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ mũno Boni wa Thuku nĩ gũtũrehera uge wa aikari a Kirinyaga. Na nĩtwaigua aingĩ ao magĩteta makiuga atĩ ona thibitarĩ imwe itirĩ na ndawa, koguo itirĩ na ũguni ona kũrĩ aikari. No ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nakuo tũkĩigue ĩ hihi nakuo andũ nĩ maragunĩka na mũtaratara ũyũ wa SHA na ũrigiti nĩ ũgacĩrithĩtio. Gĩkũnga Kariũki, mwaro nĩ waku. Ndereti ya ũrũgamĩrĩri wa marĩhi ma thibitarĩ ĩkĩario, aingĩ arĩa maraherithĩka matũra-inĩ nĩ atumia arĩa kwa ihinda rĩrĩ amwe ao mahingĩrĩtwo mathibitarĩ-inĩ ngũrani nĩ kũremwo kũrĩha mbeca iria irarĩhio thutha wa kũrigitanwo. Tũkanyitanĩra na gĩkundi kĩa atumia arĩa mokĩte kĩgomano-inĩ kĩmwe gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu makĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ihoto cia atumia, no tũkamba tũkoria kĩhoto kĩa ũgima wa mwĩrĩ hihi nĩ kiunĩtwo? Mũbango wa SHA ũkoretwo rĩu ũrehete warĩ mwarĩ nĩguo ũrarĩrĩrio haha na harĩa maũndũ-inĩ matiganĩte. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ mwĩ ta atumia kwa ihinda rĩrĩ mũragerera matũra-inĩ nĩ ũndũ wa mũtaratara ũcio na mũbango ũcio kwaga kũruta wĩra? Aya, ithuĩ ta atumia tũragerera mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa SHA. Kwanja rĩa mbere nĩ atumia marahingĩrĩrwo thibitarĩ nginya mena ciana cihonete na ciana ndwaru cikarega gũthondekwo tondũ matingĩhota kũrĩha mathibitarĩ na tondũ marerwo SHA ndĩngĩhota kũmateithia. Koguo nĩtũrahinyĩrĩka mũno ta atumia. Ona nĩ ũrona atumia me mĩciĩ-inĩ na ciana ciao ndwaru tondũ maretigĩra gũthiĩ mathibitarĩ, tondũ ona thibitarĩ ta rĩu kwĩna atumia marerwo ciana ciao cibataire gwĩka operation no makerwo no marĩhire SHA, no mathiĩ thibitarĩ makerwo matingĩrĩha tondũ SHA ndĩratũmĩka. Koguo atumia nĩ marahinyĩka na mũno kwanja mĩena-inĩ ya ciana ciao onao enyewe, tondũ mũtumia no athiĩ kũgĩa mwana thaa ici akahingĩrĩrio thibitarĩ nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha, na mwana ũyũ nĩ mũnini mũno na agaikara nake ona mweri kana thikũ cigana ũna. Koguo nĩ tũraigua ũru mũno na nĩ tũrahihinyĩka mũno ta atumia. Itokĩte kũrĩ we gũkũria ũrĩa ũkwenda gwĩkwo gũkinyĩria rĩu rĩ, ngwamba gũthiĩ kwĩ mũrata ũngĩ wakwa haha. Thirikari nĩ ĩrarekereirie ndũmĩrĩri na rauga kũrĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca gĩkũnengerwo thibitarĩ iria irarandũra. Hihi nĩ ũrona ta ũndũ ũcio gũteithia na mũtaratara ũyũ na mũbango ũyũ ũthiĩ na mbere kũruta wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, cia andũ kĩũmbe na iria irũgamĩrĩirwo nĩ makanitha? Nyambĩrĩrie na rĩtwa. Ha marĩtwa njĩtagwo Faith Njoki Goko kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Na wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩambire kũigua grievances cia wananchi, yahĩtũkirie SHA nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ mareganĩte nayo. Na rĩu gũkinyania haha hĩndĩ ĩrĩa maraiga atĩ nĩ mararekereria mbia ĩ, twambe tũcoke na thutha twĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ andũ igana mahingĩrĩirwo mathibitarĩ, nĩ andũ igana makuĩte, nĩ atĩa ĩkĩte mwaka mũgima kuma marehe ũhoro wa SHA, tondũ tũkĩrorete mwaka nĩma no yarekereria mbia icio kũratuĩka atĩa? SHA ndĩroragwo nĩ thirikari. Kwĩna ũhoro ũkĩte kwaiga atĩ SHA ĩkoragwo ĩ andũ individual. So tũreyũria kĩũria kĩnene mũno, tondũ thirikari ĩno yes nĩ ĩkĩte maũndũ, no mũno mũno woka kwĩ mwananchi nĩ marakorwo mũno tũkĩũria ciũria nyingĩ. Koguo na mbia ici ĩ, tũgetereire tuone kana nĩ cigũhota gũteithia andũ. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũkwenda gwĩkwo atĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩguo mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ũgacĩrithio thĩinĩ wa bũrũri? Ũndũ ũmwe nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrwara ti mũndũ wĩyendagĩra, nĩwona? Rĩu koguo ĩ, okorwo mahota gũcoka harĩa twarĩ ha gũteithagia andũ me thibitarĩ-inĩ, ma mbirũ ici andũ mararĩha ciũke nĩ tũra understand no nginya ũkĩ ndagĩtarĩ makĩrĩhwo, ndawa no nginya cirĩgũrwo, no nginya ma maintain thibitarĩ. No rĩu ĩ, tũtingĩnyihie mbirũ ici tondũ nginya nĩ andũ aingĩ mũno makuĩrĩire me mĩciĩ. Ũcio nĩguo woni wa ikundi cia atumia arĩa mararũĩrĩra ihoto cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga metereire kuona makinya marĩa megũkinyũkio nĩguo mũtaratara wa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ ũgacĩrithio, na nĩguo ũrĩa wothe ũrarĩha mũtaratara-inĩ ũcio agateithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a kaunti ya Kiambu. Hau kabere nĩ tũkũiguĩte aikari a kaunti ya Kirinyaga. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twaranĩrie na MCA wa kũrĩa Konyu. Konyu ĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩguo agĩtũtarĩrie ĩ hihi kwao andũ nĩ maragunĩka na motungata maya, na makĩria kuona atĩ MCAs aingĩ nĩo makoretwo makĩheo gĩbarũa kĩu gĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mereyandĩkithia kũrĩa matũũra-inĩ nĩguo rungu rwa mũtaratara ũyũ wa SHA. No twĩre Mr. Kamiri, maũndũ mahuana atĩa? Andũ nĩ maragunĩka na motungata maya, no twakorwo tũkĩigua nginya kwĩna andũ atĩ mahingĩrĩirio mathibitarĩ-inĩ nĩ kũremererwo nĩ kũrĩha. Kũrathiĩ atĩa? Acha, matiragunĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ akugaga ĩyo primary tũkugĩte SHA ĩgayanĩtio nĩ authority ĩgayanĩtio maita mangĩ ta matatũ mana. SHA nĩyo ĩragaĩra SHIF mbeca onokorwo ithuĩ tũrarĩha through SHIF, na nĩ kũrĩ yo primary care. Primary care ĩyo nĩyo ya level 2 na 3, na thirikari ya Gathogo, sorry, thirikari ĩno tũgĩcagũrwo twamerĩte nĩ mekũrĩha uniform pay magana maigana matatũ. Rĩu ĩno mareta mean testing, ũrathiĩ harĩa ũkororio ciũria. Ndĩronire mũthuri ũmwe handũ hetagwo Nduro, arathire na nĩ arĩ mwanake wĩ able differently, mwanake ũtarehota biũ. Mwanake ararĩ, mũthuri ararĩhirio 450 na mwanake ararĩhio 1000, na nĩ mwanake wĩna mawathe 1000. Ithuĩ tũtiarĩte andũ nĩ mekũheo uniform pay. Okorwo nĩ 300 andũ marĩhe 300. Ningĩ mũthuri ũyũ nĩ agwetire ũhoro wa 4 billion ĩyo irathiĩ kwĩ primary care na kũrĩa macinani-inĩ. Ũngĩũria mũndũ wĩtagwo Grace Wanjirũ wĩ harĩa Kĩamabara, kana ũcio ngũkwĩta wĩtagwo Ken Caesar na Gateri Mendimaine, athiĩ harĩa dispensary tũraheo 900, 900 harĩ mũndũ harĩ mwaka. Nĩ ikũigana. Nĩkĩo kuga clinical officer ekugaga mbeca nyingĩ irathiĩ level 4. Mbeca ici ndagĩtarĩ angĩgũtũma gĩthimo gĩtagwo HbA1c, kĩu nĩ gĩthimo gĩa cukari, mũndũ wĩna cukari mĩeri 3 ũkoretwo atĩa, thibitarĩ nyingĩ irĩhagia 1000 na magana. No rĩu kũringana na thibitarĩ ũrĩa irerwo irĩrĩhagwo 1000, bado gĩtikinyĩte mbeca iria irĩhagio kũndũ kũingĩ. Ũkona Andũ aingĩ nĩ arwaru higo. He kĩthimo gĩtagwo UECs, nĩ gĩko kĩa mwĩrĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũteo nĩ higo. Ũkona thibitarĩ cia kawaida nĩ 1,000 na ta 600. Ũkaigua mũndũ ũcio thibitarĩ capitation cierwo mũrĩrĩhagwo ngiri na kĩndũ kĩnini. Ĩ mũndũ ũcio angĩthimĩrwo gĩthimo kĩu gĩa cukari maita 3, itingĩigana. Kũrĩa twerirwo atĩ tũrĩrĩhaga 300, tiguo kũrathiĩ. Mũtambo ũcio wa SHA, ũkaigua consortium ĩyo, ũkaigua mwene mbeca igĩikio gwa thirikari, ũgĩikia ũkĩrĩha SHA, he mũndũ wambire kuoya 2.5%. Atongoria a kwĩna mũndũ, kwĩna andũ mena self interest. Ũgakora mũbango nĩ wa thirikari, no mbeca ona itireo nĩ thirikari, ireo nĩ mũndũ wa kawaida. Koguo kũrĩa macinani tũihũirie kandi cia harambee, ona rĩu andũ nĩ marahũrĩra. He andũ ndĩramenya mũrwaru nĩ agĩrĩire gũthiĩ kũhũrwo mbica, no mbica ĩno ndĩngĩrĩhĩka. Ona thibitarĩ wathiĩ, kanyamũ karĩa ĩrĩtwo ekũrĩhwo mũndũ ũcio ahũrwo mbica ĩyo, no mũhaka etie mũndũ ũngĩ, no mũhaka etie mũrwaru mbeca nĩgetha agĩtukanĩre na iria kwĩrĩtwo eke atĩa, arĩhe. Koguo okorwo nĩ tũgũthondeka rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, no mũhaka tũrĩre mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ. Athiĩ dispensary, athiĩ Gatina dispensary, agakora ndagĩtarĩ. Ta rĩu thibitarĩ nyingĩ nĩ wamenya dispensary nĩ nurses makoragwo mekuo. Ũngĩthiĩ level 3 nĩ ũkora nurses na clinical officer, na imwe nĩ ininire medical officer. Mũndũ wamũhũrĩrĩria hau ndirĩ ĩgakorwo ĩrĩ nyingĩ mũno. Kaĩ ũtangĩrekire enda gũthiĩ private, ĩthiĩ na athiĩ na arĩhĩrwo, to private ũyũ rĩngĩ nĩ ebangĩte ena macini ciake ciothe. Wamũhinyĩrĩria athiĩ level 2 nĩkĩ? Na harĩa kĩamabara rĩngĩ ndakora mũndũ angĩringwo nĩ ngari, ũkwamba kũmwĩra ambe athiĩ level 2 kana ambe athiĩ harĩa ona mũndũ ũtarĩ mũthomu ndagĩtarĩ ta ithuĩ nĩ oĩ ũyũ nĩ mũrwaru wa level 2, ũyũ nĩ mũrwaru wa gũteng'erio handũ hena ICU. No we wauga ambe ateng'ere acokio harĩa kĩamabara kana karĩ ndũndũ, handũ nginya hatarĩ na macini, handũ hatarĩ na indo ciothe. Wamũhinyĩrĩria atĩ ambe athiĩ onoho nĩgetha aheo marũa ma ribaro acoke ateng'ere Karatina. Ngwĩciria nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩnene, nĩkĩ ithuĩ tũrandĩkithia. No igua twerirwo ĩyo primary care dispensary nĩ ĩrĩheagwo o mũndũ yandĩkithia hau nĩ 900. Tũrera nginya andũ aitũ, community health volunteers aitũ mathiĩ mandĩke andũ, tondũ nĩ tũrĩkĩheagwo capitation, nĩ irĩgĩtũmagwo na bado itigũkorwo ciganĩte. Koguo harĩ na mathĩna maingĩ mũno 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 me rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, na mũno ĩno ĩretwo SHA ndĩraruta wĩra, tondũ onokorwo level ta icio, ona icio level 4 ũraigua itiganaine, tondũ kũrĩ level 4 ĩtarĩ na macini ĩtagwo CT scan, ndĩrĩ na macini ĩtagwo MRI. Wathiĩ ingĩ macini ici ciĩtagwo ultrasound, ũgakora okorwo nĩ SHA ĩyo ĩrakwĩra ũkũrĩha o mbica ĩmwe, tũkũrĩha o mbica ĩtagwo abdominal pelvic o haha tu, tũtikũrĩha ici ingĩ. Ũgakora okorwo nĩ CT scan ndũkũrĩhĩrwo nginya reporting. Reporting nĩ mbica yahũrwo nĩ ndagĩtarĩ radiologist ũrĩa ĩrĩkũ ũrĩthoma. Ningĩ ũgakora thibitarĩ ta cia thirikari nĩ ma harĩ hĩndĩ twareheirwo macini ciĩkuo, no warora nginya hinya wa macini ũcio, reke ndĩwĩte hinya wa macini ũcio, ndũraigana na ta ya thibitarĩ ya private, tuge ta Mathari, tondũ nĩkuo andũ a Nyĩrĩ mũno mahũragĩrwo mbica icio. No ithuĩ kaunti nĩ twaheirwo na tũkĩrwo nĩ tũkũrĩha Koguo nĩ mirioni magana macini merĩ. itakinyanĩirie Nĩ macini gĩkĩro. itakinyanĩire ikĩro. Magavana makerwo atĩ no mwaka mũrĩhe, na wathiĩ wa mwaiga macini ĩyo ndĩkũhũra mbica ĩrĩa yagĩrĩire, na thirikari ya kaunti nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ wabocwo ũrĩhe. Ta rĩu nĩ tũkoragwo na thĩna ũcio nginya wa kũbocwo indo tũrĩhe. Nĩ ũraigua industrial park nĩ irakwo, thirikari ĩgoka gathogo agoka akauga nĩ mũgwaka industrial park. Ngarigwo mũndũ wa Nyĩrĩ wa Karatina rĩ, twerwo twaka industrial park kũrĩa kwĩna mũgũnda na nĩ kĩeni rĩ, ndĩambaga kwĩra mũndũ arute maũndũ atware o kĩeni, arute kahũa ambe atware kĩeni handũ ha gũka na Nairobi. Koguo twĩna thĩna wa thirikari gũteng'erera maũndũ na ihenya na mĩbango ĩtekĩtwo. Warora ta rĩu chemotherapy nĩ marauga ũhoro nginya wa cancer. Thibitarĩ nyingĩ tene NHIF ĩrarĩhaga mũrwaru kĩrĩa ciothe ithimo, process ciothe nginya ũkarĩkio chemotherapy, mũno irĩrehagwo 800,000. Rĩu ũrona SHA ĩracokirie mbeca icio thĩ nginya 400,000. Ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩ wĩna thibitarĩ rĩ Nĩ wegwĩtia 400,000 macio me igũrũ. Koguo nĩ tũrona nginya mĩtambo yao ndĩraruta wĩra. Wathiĩ mũrwaru akamba gũikario atĩ nĩgetha authorization ĩkĩrwo, okorwo nĩ gũthĩnjwo egũthĩnjagwo. Ũkona thibitarĩ imwe rĩngĩ cia andũ me gatũ, kĩrĩa authorization nĩ ĩrekwo na ihenya, gwĩtĩkĩrio thiĩ mũmũthĩnje nĩ ĩrekwo na ihenya, no rĩngĩ mũndũ ũtarĩ na uge thibitarĩ yake nĩ kwĩrwo ambe etetere. Koguo SHA ndĩraruta wĩra na Thank you. njĩra nguhĩ. Nĩ wakorwo ũkĩuga ũhoro wa mĩtambo, na no nyende tũrore riboti ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, ĩrĩa yugĩte ũgũri wa mĩtambo ya SHA ndũrathiĩ ũrĩa wahũthĩrire ciringi 104,000,000,000 na ndwarĩ bajeti-inĩ ya gũtwara ya mũtaraba wa ũheani wa ũtungata gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ kuga atĩ mũtambo ũyũ ũhũthĩrĩte birioni 104 no ndũrĩ thĩinĩ wa bajeti ya thirikari. Na oho riboti ĩno ĩrauga atĩ gũtirĩ na mũbango mũrũmu wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma mũtambo ũyũ, amu eneguo mekũrĩhwo ciringi 111,000,000,000 kwa ihinda rĩa mĩaka 10 yũkĩte. Na kũringana na riboti ĩno, ene mũtambo ũyũ maramũkĩra ciringi gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa mbeca ciothe iria iratũmwo gwĩ SHA, na makamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 5 kĩa mbeca ciothe iria mathibitarĩ maretia kuma kũrĩ SHA, na oho makamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ 5 kĩa mbeca ciothe iria iratũmwo mũtambo-inĩ wa SHA. Oho riboti ĩno nĩ yonanĩtie atĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩrauga thirikari ĩkĩrĩirwo mĩkana ya gũthugunda mũtambo ũhanaine na SHA. Nĩ kuga atĩ thirikari ndĩngĩruta mũtambo ũhanaine na SHA na ndĩngĩthugunda mũtambo ũngĩkinyanĩria kana ũngĩcindana na SHA. Na tũkĩrora riboti ĩyo ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ, nĩ kuga atĩ mũtambo ũyũ ũrĩa ũhuana tũkũwoya ũguo o ta bũrũri, tondũ nĩ twakĩigua atĩ thirikari ndĩrĩ na rũtha rwa kũruta mũtambo ũngĩ ũhuanaine na ũyũ. Na oho ene mũtambo ũyũ marerĩkana makũrĩa ciringi 111,000,000,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, Wachira, we nĩ ũrona ta ũhoro ũyũ wĩna ũguni kũrĩ bũrũri? Kũringana na riboti ĩyo rĩ, nĩ wega mũkenya ataũkĩrwo 11,000,000,000 o mwaka cirĩthiaga kũrĩ system, na icio nĩ 2.5% ya mbeca iria tũraruta, na wacoka wauga 5% ya mbia iria iratũmwo kwĩ mathibitarĩ, iria nĩ birioni 20 kĩndũ. Ũguo nĩ kuga atĩ marĩoyaga more than 30 billion per year. Mbeca iria iratũmwo nĩgetha andũ makorwo makĩoneka harĩa thĩ rĩ, iria ciĩkĩrĩirwo andũ ha thibitarĩ ciothe cia kuma level 1 ĩrĩa nĩ community nginya level 3 ĩrĩa nĩ health center rĩ, nĩ 4,000,000,000. Mbeca iria wĩkĩrĩirwo cia emergency, chronic and critical care, I think nĩ 2.7 billion, ĩyo nĩ 6.7 billion. Ũguo rĩ, system tũrarĩha 30,000,000,000 mwaka, no mbeca cia kũrigita andũ harĩ andũ marĩ aingĩ rĩ, tũrekĩra 6,000,000,000. Nĩ wega mũkenya arore nĩgetha amenye thirikari yake rĩ, priority yayo ĩha. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ aya nĩa, tondũ tũrerirwo ti thirikari. Ti thirikari. Mbeca ici rĩ, cirathiĩ kũrĩ ũ? Na no rĩrĩa twaumĩrire tũkiuga kwĩna cartels, andũ monaga tarĩ siasa tũrahũra, no rĩu andũ nĩ manjĩtie kwĩyumĩria na makaria na gũkoneka nĩ ma kwĩna thĩna. Ũhoro ũyũ ũraga gũteithia mũkenya wa kawaida nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũronania kuma mũbango ũyũ ũgĩthondekwo, kũrĩ andũ mathondekaga a special purpose vehicle yao o ene gũkorwo makĩona mbeca. Na nĩkĩo ngugaga ndiũĩ kana andũ nĩ mataũkĩirwo ngiuga atĩrĩrĩ, andũ 91% ya Kenyans mathiaga level up to level 3, mathiaga either level 2 dispensary kana health center makainũka. Ona aya angĩ 9% rĩ, makoragwo magerete ho, ũguo nĩ 100%. No arĩa makĩraga health center magathiĩ level 4 nĩgetha magakome na kũu kũngĩ kana mathiĩ outpatient ya kũu rĩ, nĩ less than 10%. No mũgekĩrĩrwo tũbeca tũnini mũno nĩ inyuĩ na iria nyingĩ igekĩrwo kũrĩa mũtekũhũthĩra. Nĩguo ndĩrageria kuga, harĩa mũrahũthĩra mũno hagekĩrwo nini, harĩa mũtarahũthĩra hagekĩrwo nyingĩ. Nĩkĩ? Nĩgetha mbeca itigare. Na ũngĩrora watho-inĩ ũcio rĩ, ũngĩrora watho-inĩ wa SHA, he andũ maugĩte gwa finances, mbeca cia kĩrĩa citirĩcokaga treasury mwaka wathira, itiracoka, cithiaga kũ? Ndiũĩ kana kwĩna regulation ĩratwĩra kũrĩa mbeca icio mwaka wathira iria ciatigara irathiĩ, tondũ niĩ ngĩrora rĩ, nĩ ta mbeca icio cirendwo itikahũthĩke nĩgetha cigakorwo kuo, cigathiĩ handũ harĩa ithuĩ tũtoĩ. Na nĩkĩo tũrauga mbeca ici rĩ, mũkenya wa kawaida, ingĩenda kũ advise Kenyans ũũ, tondũ inegene rĩingĩ rĩrahũrwo nĩ politicians rĩmwe rĩ, nĩ tondũ nĩ maramenya kĩrĩa mararĩa, matũheanagia ũrĩa kwarĩirwo na kũrĩa thutha, no kĩrĩa mataratwĩra ma nĩ atĩ he harĩa mararĩra mbeca ici. Ũrĩa ingĩra mũkenya wa kawaida nĩ tũnyitane, tũrie mbeca iria niĩ nawe ndĩratinio rĩ, ingĩrwo atĩa niĩ atĩ niĩ nawe tũtinio, no tũcoke twĩrwo ĩhĩ, ici mbeca ciaku rĩ, ũkahũthĩra wakinya level 4, no ũtakinyĩte hau rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkũhe citũ iria nĩ nini ũhũthĩre, na ũngĩigua citũ citirakũigana rĩ, ũkũrĩha cash, no we ũgĩeterera nginya rĩrĩa mũrimũ waku ũkaneneha ũkinye level 4 nĩgetha ũkahũthĩre mbeca ciaku. Nĩ tũnyitane, o mũndũ arie na mũmbunge wa gwake, watho ũyũ ũthiĩ ũcenjio, mbeca iria nyingĩ reke cithiĩ primary health care. Na ndirauga iria nyingĩ atĩ kuga atĩ rĩu ciothe tũgarũranie 133 ithiĩ primary health care. Nĩ twĩke costing ya primary health care, twĩke costing ya secondary care, ĩyo rĩu nĩyo ya kuma level 4 nginya level 5 na tertiary ya level 6. Twamenya mbeca ici rĩ, tũcigayanie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtaraheana mbeca njiganu haha thĩ matũra-inĩ, primary health care nĩ matũra-inĩ, no naho nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, kũringana na riboti waheo ya census ya readiness, yugĩte atĩ thibitarĩ ĩmwe Kenya, na tũkiuga ĩmwe tũraria ũhoro wa dispensary, ĩraserve 10,000 people. Nĩ kuga mũndũ no nginya atravel handũ haraihu na nĩ aroya ihinda iraihu angĩkarigitwo. Tuge atĩ mbeca ici cingĩthiĩ mbeca nyingĩ harĩa thĩ rĩ, nĩ tũkũhota kũrigĩrĩria mĩrimũ na njĩra ĩrĩkũ? Tũgwetha nathi, tũgwetha clinical officer, nĩ tũgwetha public health officer, nutritionist, maingĩre community na CHP marigĩrĩrie mĩrimũ. Ũmũthĩ ũyũ tũtirarigĩrĩria mũrimũ tondũ CHP ndangĩhota kũrigĩrĩria mũrimũ. CHP nĩ scout wa gwetha mũrimũ, ethaga no mũrwaru, ũgathiĩ ũgathima cukari, ena wa cukari, ũgathima pressure, ũkamũrehe thibitarĩ. Nĩ wĩra mwega mũno mareka, tondũ nĩ mararehe andũ tene, tũmĩtaga early detection. Na kwĩna kũrigĩrĩria gwa kerĩ, gwĩ kũrigĩrĩria kwa mbere, kũrigĩrĩria mũrimũ ũke, gwĩ kũrigĩrĩria complication. Rĩu kĩrĩa mareka, mararigĩrĩria gwa kerĩ, no nĩ andũ arĩa mena mĩrimũ mararehe. No ũtangĩgirĩrĩria mũrimũ ndũkanjie in the first place, rĩu nĩ irima ũraikia mbeca na ndũngĩihũria. Na tũtingĩhota gwĩka ũguo angĩkorwo tũtingĩhota kwandĩka andũ arĩa mathomeire wĩra ũyũ mahote kũruta wĩra ũcio. Hau gatene rĩ, nĩguo kwarĩ. Niĩ hingo rĩa mbere rĩa kũmenya atĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga STI, sexually transmitted illnesses, nĩ clinical officer wokĩte cukuru itũ gũtũthomithia. Ndarĩ a very small boy, ndarĩ class 4. Nĩ ndonaga public health officers magĩũka kũu, na mokaga na nasi, makaheana ndawa cia mĩnyoo, magoka makarora no hana gũkorwo e malnourished, agatwarwo raini ya thibitarĩ akaheo kĩrĩa agĩrĩire. Maũndũ macio rĩrĩa gwakinyire tũtirandĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, population ĩkĩneneha gũkĩra ũrĩa tũrandĩkana, ithuothe tũgĩcoka thibitarĩ. Mũbango ũyũ warĩ wa gũcokia harĩa twarĩ tene, no tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinyire makĩona ũyũ mũbango nĩ ũkweheria ũhoro, nĩ ũkũninanina mbeca iria irarĩo harĩa mathibitarĩ-inĩ igũrũ, nĩ ũgũtũma tũtika invest mathibitarĩ-inĩ, makĩona gũkũ gũtirĩ na equipment nyingĩ, yani gũtirĩ na tenders, makĩeheria mũbango ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo kuo, ũkĩeherio wa level 1 wa kwandĩka andũ, ũgĩtwarwo wa gwaka mathibitarĩ nĩgetha mone tenders na kũgũra equipment, tũgĩthũkia universal health coverage. Na tũcokereria tũkorwo tũkĩũrania, ĩ hihi nĩ nĩkĩ tũngĩka kũnyihanyihia mamwe ma mathĩna maya twagĩkorwo tũkĩigua? No ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini, nĩ tũracokereria. Nĩ twacokereria mwĩroreri, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria. No twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a Nyĩrĩ ciĩgiĩ ndereti itũ ya kũrania SHA kana mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ mwerũ nĩ ũraruta wĩra kana ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Theũri wa Mbogo, mwaro nĩ waku, tũrehere uge wa aikari a Nyĩrĩ. Thengi muno na ũrakinyamũkĩra wega kuma itũra-inĩ rĩa Majengo gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Town kana icigĩrĩra-inĩ cia Nyĩrĩ Town. Tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ SHA, ũhoro kana nĩ ĩrakorwo ĩgĩteithia Akenya arĩa marakĩthiĩ gwetha motungata mathibitarĩ-inĩ. Na haha ũguo ndĩna bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ngũkorwo ngĩaranĩria nao makĩnjĩra hihi kana nĩ magĩteithĩkĩte na motungata maya ma SHA. Thengi mũno ma'am, na no nyende ũkĩambĩrĩrie na marĩtwa na ũkĩnjĩra hihi nĩwonete ũteithio o wothe kumana na motungata ma SHA. Marĩtwa makwa njĩtagwo Fatuma Wanjikũ, ndena mũrwaru wa Mayanko arĩ ICU, twarĩ na bill nene mũno ya 263,000, no SHA yandĩhire 70,000. Niĩ ndinona wega wayo. Ũkĩringithania motungata maya ma SHA na marĩa maheanagwo nĩ NHIF kabere, ndikana wakoretwo ũhũthĩrĩte NHIF, hihi ũngĩringithania atĩa? Kaba NHIF, ĩĩ. Thengi mũno ngongeneria na mamu haha ũguo, hihi motungata marĩa marakorwo makĩheanwo nĩ thirikari kũgerera SHA mathibitarĩ-inĩ, ũrona ta marĩ na ta marateithia Akenya? Yakwa ingiuga nĩ ndĩrarĩnjĩstĩte rĩrĩa marokaga kũrĩnjĩsta gũkũ mĩciĩ-inĩ, no rĩrĩa kwacokire tũrona mohoro kũratuĩka SHA nĩ yatiganĩrio rĩ, na nĩ ndĩraingĩrĩte SHA rĩ, niĩ ndĩraugire ndikũmĩrĩhĩra tondũ nĩ ĩrahinyanĩrĩria, tondũ nĩ cousin yakwa nĩ ithuĩ tũrarĩ na mũrwaru ũcio ũrarĩ thibitarĩ na tũrarĩhirwo, maratwĩte twarĩha tũkũrĩhĩrwo kĩrĩa ICU, no matineka ũguo, rĩu tũrarĩhirwo nĩ gavana. Hakwa ndingĩrĩha. Thengi mũno na ngongeneria na Akenya angĩ haha ũguo, hihi makiuge ũhoro wĩgiĩ mũbango ũyũ, hihi nĩ atĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra? Ha marĩtwa njĩtagwo Makara na niĩ ndĩ wa gũkũ Nyĩrĩ, na kesi nyingĩ nĩ ndehagĩrwo nĩ community ya gũkũ, ta kesi ĩno rĩu mathĩnĩkĩte mũno, maraikarĩte mweri mũgima, ona mwĩrĩ ũrĩa ũmacorera ndũrĩ ũrathikwo kinya thaa ici. Rĩu kĩrĩa ingĩra thirikari, ona kũrĩ andũ angĩ bado marĩ thibitarĩ, kũrĩ kinya atumia na tene mũtumia akĩgĩa mwana kana nĩ gũthĩnjwo kana nĩ normal delivery ndarahingagĩrĩrio, no thaa ici nĩ gũkinyĩte gũkĩhingĩrĩrio. Koguo SHA kĩrĩa yerĩire andũ nĩ ĩrĩmateithagia, ndĩramateithia. Then kũrĩ andũ mara complain nĩ marĩhi mararĩhio igũrũ mũno SHA compared ũrĩa merĩtwo thirikari ĩno yaingĩra nĩ matikarĩhio goro ũguo. Koguo kĩrĩa ingĩra thirikari nĩ ĩikare thĩ, ĩikare na expert arĩa marĩ kuo hingo ya NHIF na andũ othe in the health sector, doctors na arĩa othe marĩ na no ũigĩrĩrĩku na ũgĩ wa health sector, nĩgetha mahote kũthondeka SHA ĩrũgame, ndĩgakoragwo ĩrĩ o campaign tool, ĩkorwo actual thing ĩrateithia tondũ andũ nĩ marathĩnĩka mũno. Kĩu nokĩo ingĩmera. Thengi mũno na toguo akĩiguĩra kuma kũrĩ family atĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩwe arakorirwo akĩingĩrĩra nĩgetha hihi makorwo makĩrĩhĩrwo bill ĩrĩa ĩrakĩrĩ thibitarĩ, nĩ amu mwĩrĩ nĩ wakĩhingĩrĩirio thutha wa SHA gũkorwo ĩtekũrĩhĩra motungata marĩa marakoragwo makĩheo kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio Theuri wa Mbogo nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari a kaunti ya Nyĩrĩ. Na tondũ nĩtũkĩrĩ na mũtongoria kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, MCA wa Konyu Julius Kamere wa St Mary's e gũkũ, no ũkorwo ũgĩtũhe uge waku wa mũthia tũrorete kũrĩkĩrĩria. Ĩ hihi we kũringana nawe nĩkĩ ũrona ta gũthiĩ na mbere tũngĩka, tondũ harĩa tũkinyĩte ngwĩciria nĩ tũingĩrĩte mũtaratara-inĩ wa SHA, gũcoka na thutha thaa ici nĩ tũcereirwo mũno. Nĩkĩ tũngĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagacĩra ũrĩa andũ marauga hau kabere warĩ? Thengio mũno. Tũkwenda twambĩrĩrie na harĩa level 1. Level 1 nĩ haha tũkugaga twĩna community health volunteers, andũ aya tũtũmaga macinani nĩgetha marutaga wĩra mwega mũno, nĩ mekũrigĩrĩria, nĩ megũgũthima cukari. Okorwo nĩ mũndũ ta wĩtagwo wa Mathenge arĩ Karĩndũndũ akorwo arĩ sawa, Wambitũ wa Kagwa arĩ Kĩamabara akorwo arĩ sawa, okorwo nĩ Felista wa Wachira arĩ harĩa ndĩma-inĩ akorwo arĩ sawa, mathomithio marĩhwo wega. Ta rĩu tũmarĩhaga kĩndũ kĩnini mũno stipend rĩngĩ ta 5,000, na nĩ kaunti ĩkagayana 2,500 na thirikari ĩkagayana 2,500. Tũbeca tũu nĩ tũnini na mũndũ ndangĩhota gwĩkaga shopping gake, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũhete wĩra wa kũrũgamĩrĩra andũ 100. Koguo andũ acio mambe ma empower nĩgetha mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ tarĩ wa Njogu agĩthiĩ harĩa Karatina, kana Susan Mũrage agĩthiĩ harĩa Mũnengere, kana Jedida wa Njaũ agĩthiĩ hau Matira-inĩ, agakorwo nĩ arathiĩ agakora dispensary njega ĩna andũ, ĩna facilities ciothe, ĩna lab, ĩna x-rays, ĩna dental. Ta rĩu Nyĩrĩ gwitũ Kwĩna tũmathĩna tũingĩ mũno tondũ mbeca itiganaga mũno mũno, na andũ nĩ makĩrũcaga kuma Kĩrĩnyaga, rĩngĩ makiugaga tũrĩ mbere, magoka Nyĩrĩ na Laikipia, magoka Nyĩrĩ, ithuĩ tũgakorwo twĩna andũ aingĩ mũno mũno. Ta rĩu ningĩ kaũndũ kangĩ nĩ arĩ reimbursement, mbeca igatũmĩrwo mathibitarĩ, either nĩ private, nĩ mission, nĩ county, igatũmĩrwo mbere. Ta rĩu tũraria haha, ũraigua tũrauga primary health care, PHC, atĩ tũra support dispensary na health center, matirĩ matũmĩrwo na ciringi ona icio ngũkwĩra 900 harĩ o mũndũ, matirĩ matũmĩrwo. Ta rĩu Nyĩrĩ nginya thibitarĩ ici ingĩ level 4 na 5 na 6, thirikari nene ina thirĩ witũ wa 130 million pending bills iria tũrametia rĩhai nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ. Koguo mangĩka ũguo na mongerere tũbeca kĩndũ ta dental kana maũndũ maya mangĩ. Kwarĩ na mũbango mwega nginya wa Linda Mama. Rĩu twarehire anga Linda Ng'ombe, nĩcio tũrarora mũno. Reke tũgatiganĩria mũtumia ũragĩa mwana, tũgathiĩ gwĩka maũndũ mangĩ. Ũgima wa mwĩrĩ, he kĩndũ katiba itũ ngwĩciria nĩ section 43 nĩ yugĩte, chapter 43 nĩ yugĩte ũgima wa mwĩrĩ, o mũndũ wothe no mũhaka aheo ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari nene ĩkĩre ũguo tũkuga level 1 atĩ CHP nĩ marathiĩ na andũ metagwo CHEW, community health workers, ndagĩtarĩ ũrathiĩ kuona mũrwaru kũu. Okorwo nĩ model ya Cuba twakĩendaga rĩ, nĩ akũu mathondekagĩrwo mĩciĩ, nginya dialysis ũguo ũronaga Mũrang'a magĩka, nĩguo matwara. Okorwo nĩ mũndũ ũrenda rĩera, ventilator, atwaragĩrwo mũciĩ handũ ha kũmwĩra athiĩ agũre, nĩgetha nginya maũndũ maya mangĩ ma harambĩ nyingĩ cia na kwendia mĩgũnda, andũ aitũ mahũthĩrwo nĩ maũndũ mũno. Thengiũ mũno. Thengiũ. Nĩ Ndũkiuge ũhoro. Inooro, ĩĩ, nĩ kũhe kanya kau na njĩre andũ akonyo nĩ ngenete mũno. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra, na nĩ ngenaga mũno nĩ wĩra ũcio mwaheire mahĩtũkirie na gĩcunjĩ kĩa 80%, na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra mũno ona maũndũ maya mangĩ mũno. Ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tũraka thibitarĩ ĩyo ya Karatina, tũramĩkĩrĩte 51 million. Nĩ tũgũthamĩra hau marona twakĩte, onokorwo floor ya igũrũ ti ndĩku mũno. Nĩ tũroria gavana atuongerere mbeca, BQ nĩ irekirwo nĩgetha ĩrĩke, tũhingũrĩre andũ mathiĩ kũu. Na thibitarĩ ici ingĩ ciothe, Kĩamabara nĩ sawa, nĩ tũrakĩheirwo ambulance, no nĩ tũkwenda maũndũ ma x-rays na maũndũ ma dental nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ model health center ũguo yakĩtwo. Njokerie andũ a Konyo ngatho nĩ kũhe wĩra, na njokerie station ĩno itũ Thank na you. management yothe ngatho ya Inooro Thank nĩ gũtũhe kamweke kau. Thengio mũno. Aya, thengio mũno. Na Peterson Wachira, rĩu tũkũingĩra kũrĩ we ũtũhe uge waku wa mũico. Nĩkĩ ũrona tũgĩthiĩ na mbere tũngĩka, na ta inyuĩ ta kuko nĩkĩ mũrenda kũhingĩrio? Thengio mũno. No njĩtĩkĩria njarĩrie mũnene wa bũrũri, njarĩrie Kĩmani Ichung'wa na njarĩrie Aaron Cheruiyot. Mauga kamera nĩ ĩrĩa. Ah, mũnene wa bũrũri mũgathĩ, president witũ Dr. William Samoei Ruto, ithuĩ tũtirenda cegwe. SHA ti mũbango waku wĩ ta president. SHA nĩ mũbango wa Kenya ĩta country, na nĩ waitũ ithuothe, nĩgetha tũkorwo tũkĩona ũgima wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ ũkinyanĩre. Ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩa ũkũria wa bũrũri, na andũ arwaru matingĩaka bũrũri. Maũndũ maya tũrauga, maũndũ maya tũrakorwo tũgĩteta nĩ ũndũ wa Social Health Authority, ti makũgiria Social Health Authority ĩrute wĩra, nĩ tondũ nĩ tũrenda Social Health Authority ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega na ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtirenda gũcoka NHIF, tondũ tũtingĩhota ona gũcoka ona tũngĩenda. NHIF Act nĩ yatuĩkire repealed. Maũndũ marĩa tũrauga nĩ tũthikĩrĩrio, na nĩ twarĩ nawe ũtanaingĩra, nĩ twacemanirie Catholic University na ũkiuga nĩ ũgatwĩta tũkorwo tũgĩkwĩra mathĩna marĩa mekuo. Ndũrĩ watwĩta. Ithuĩ twĩ ready gũka tũikare thĩ na inyuĩ, tũmwĩre harĩa mathĩna marĩ, tondũ mathĩna mekuo. Kwĩna thĩna wa cartels arĩa marageria kũiya mbeca cia SHA, na nĩ waugire atĩ mbeca ici itikaiywo wĩkuo. Twĩte tũke tũkwĩre. Kwĩna thĩna wa mathibitarĩ, kwĩna thĩna wa benefits package. Ndũngĩrĩha thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe mbeca iria ũrarĩha thibitarĩ ya thirikari, tondũ thibitarĩ ya thirikari gũtirĩ handũ mararĩha rent, aruti ao a wĩra mararĩhwo nĩ thirikari. Nĩ gũkorwo tũgũkorwo tũkĩnina thibitarĩ iria cia mũndũ kĩũmbe, na icio nĩcio ikoretwo igĩtũnyitĩrĩra twĩ ta bũrũri, tondũ thibitarĩ citũ cia thirikari itiraruta wĩra. Na wa mũico, nĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ Kenyans, reke tũmenye atĩ nĩ kũrĩ gĩtagwo responsible Kũrĩ ũndũ wĩtagwo responsible citizenship. Responsible citizenship nĩ gũkorwo ũkĩũria andũ arĩa waheire wĩra, ũkamoria atĩrĩrĩ, watho nĩ ugĩte ngorwo ngĩgĩa na ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru, na ĩyo nĩ haki yakwa, nĩkĩ itarakinyĩrwo? Na harĩ ũguo, o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, thĩna witũ mũnene nĩ atĩ mbeca iria tũracanga itirahũthĩka hakuhĩ na harĩa tũrĩ. Na niĩ kĩrĩa ingĩmũhoya nĩ tũnyitane, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩta. Nĩ tũrenda kũrogota signatures Kenya ng'ima, na rĩrĩa mũgaciona mũgakorwo mũgĩkĩra signature cianyu, nĩ tũkwandĩkĩra mbunge nĩgetha mbeca ici ihingĩirwo harĩa thibitarĩ cia kuma level 4 rĩ, cirekererio ciũke gũkũ thĩ dispensary-inĩ, ciũke health center-inĩ, nĩgetha mũhote kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru. Rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩa ũgakorwo ũkĩona services nginyanĩru, tũhonie bũrũri na tũkorwo na andũ agima arĩa megũkorwo makĩhota kũruta wĩra na tũkũrie bũrũri. Aya, thengio mũno. Na tũgĩka harĩ we Gĩtogo, nĩ tũrĩkĩrĩria, ũtwĩre ĩ hihi we ũrona atĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩkĩ tũngĩka kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ? Thengio Kate nĩ kĩũria kĩu. Ngĩrĩkĩrĩria, wa mbere ũguo my brother oiga haha, SHA is there to stay. Gũtirĩ handũ SHA ĩrathiĩ, na tũikarĩte ũguo nĩ tũrona kaũntĩ ta ya Murang'a gũtirĩ na inegene. Kuo na kũrĩ na mathĩna mau mothe, nĩ ũrakora gwĩ kũndũ SHA ĩraruta wĩra. Koguo nĩ twagĩrĩirwo thirikari ĩtĩkĩre tũikare thĩ nĩguo twarie, tondũ ũngĩrora thirikari ĩobaga about 40% ya health, 60% nĩ other individuals, private sector, faith based, acio othe. Nĩguo twĩtĩkanĩrie he mahĩtia mao kaire, na mahĩtia mau no mũhaka tũmeherie. Ingĩcoka njoke mũciĩ, no nyende promise andũ othe a Laikipia magĩe na ũmĩrĩru, tondũ nĩ tũĩ ũrĩa tũgeka. Thaa ici harĩa tũrĩ ti hega, na nĩ tũĩ twakinya hau tũkambĩrĩria gũthondeka facility citũ, to make sure ciĩna ndawa. Ũmũthĩ na he hĩndĩ ndaugire haha hĩndĩ ĩngĩ, Laikipia gũtirĩ ICU, na angĩkorwo kaunti ng'ima gũtirĩ ICU, tũrĩrirayaga na Nakuru County. Hena gathĩna twagĩrĩirwo kũrora, tũtige kuga atĩ gũtirĩ na mbia kana kĩ, tondũ kaunti iria ingĩ ta ya Murang'a rĩu ĩna mobile dialysis, kaĩ mararutire mbia kũ? Nĩ tũgetha CT scan, maternity tũthondeke. Ta rĩu ũngĩthiĩ Laikipia North, atimia aingĩ maheagĩrwo ciana mũciĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria part ĩyo ya Laikipia North tũgwĩka atĩa. Nĩ wega tũthi tũgĩakaga dispensaries, to make sure dispensary icio cina aruti a wĩra a kũigana, cina macini iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩka point of care tests, gũtesti andũ kana mena cukari, mena pressure. Koguo niĩ ngwĩciria nĩ njũĩ ũrĩa tũgeka mwaka ũcio wa 2027. No harĩa tũrĩ thaa ici, ngwĩciria hena confusion nene mũno harĩ system ĩyo ya health, tondũ nĩ ũrona thibitarĩ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩona andũ at the primary level, na nĩcio tugaga dispensary, health centers, thaa ici itirĩ na aruti a wĩra, itirĩ na ndawa. Koguo andũ aitũ matirĩ na mũrori. No nĩ tũrebanga na nĩ tũraria na inyuĩ, koguo mũgĩe na mwĩhoko, hena kaũndũ tũgeka twakinya hĩndĩ ĩyo 2027. Ngĩrĩkĩrĩria, athikĩrĩria kwa nĩ ndamũkĩra mawoni manyu. Gacerũ John Papa harĩa Gatũndũ, thengio mũno. Athikĩrĩria kwa kuma Kĩnamba, Mastoro, Muruti, wathi na Nyuki na kũu Mwara guothe, message cianyu nĩ ndacireceive wega, thengio mũno. Nĩ ngũka ground tũrĩkanĩre nĩguo tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo tũgĩkorwo na mũtaratara mwega. Thengio. Thengio mũno. Na mwĩroreri, ũcio nĩ Kĩhũnyũ wa Gĩtogo, nĩ mũrũgamĩrĩri wa St Jude Hospital, na oho nĩ mũtaaramu wa maũndũ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ũteti, na oho no tuma na MCA wa kũrĩa Konyu Nyĩrĩ agwĩtwo Julius Kameri, nĩ ũmwe wa ageni arĩa magwĩkinyĩte. Na oho nĩ tuma na Peterson Wachira, ũcio nĩ chairman wa KUKO, ĩyo nĩ ngwatanĩro ya clinical officers. Na nĩ twagĩkorwo na ndereti twarĩria maũndũ matiganĩte, nĩ twaigua makĩheana mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda makorwo magĩkinyanĩrio, na koguo tũikaranga no tũgakorwo tũgĩcoka thutha rĩngĩ kana tũkĩmũrĩka ndereti ĩno rĩngĩ, nĩguo tũkĩmenye ĩ hihi mũtambo nũ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na kana maũndũ mamwe ma marĩa makoretwo makĩendekithio nĩ marakinyanĩrio, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ nĩ wagacĩra na andũ nĩ mamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ na mateta marakinyanĩrio. Tũkamũ. Tũkamũcokeria ngatho inyuothe mwagĩkorwo mũgĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩho tũkũtirihĩra ndereti itũ ya ũmũthĩ, na nĩngũhetwo ndũmĩrĩri nĩ MCA wa kũrĩa Konyua ngĩnjĩra njĩre sub chief wakwa ũmũkore sub location nĩ arakuire, etagwo Geoffrey Kanyi, na agakorwo agĩthikwo mũthenya wa rũciũ. Nĩ aratũma ndũmĩrĩri yake kũrĩ bamĩrĩ ĩyo, na hau nĩho tũgũtirĩra ndereti itũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Gathoni wa Njihia nĩwe araingĩra nĩguo atũrehere mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ haha tũkarĩkania, mũruna wakwa agwĩtwo Ikua wa Mboci ndaimakwo auma maũndũ mangĩ ma kĩwĩra, tũgakorwo nake kiumia gĩũkĩte. Ngamwendithĩria mĩaraho mĩega. Nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Thank you very much.